Reria ohoro wegie umenyereri barabara-ini na makeria ihinda-ini riri ria mambura ma thigũkũ. Mitino ya barabara ithiĩte na mbere na kuongerereka. NTSA ikiuga ihinda-ini ria ciumia igĩrĩ andũ 17 nĩ makuĩte, no na kĩroko gĩa gũkĩa ũmũthĩ andũ angĩ 10 nĩ matete mĩoyo yao kũgerera mutino wa barabara. Tũgũkorwo na ageni matiganĩte gũkũ studio nĩgetha tũgerie gũkorwo tũkĩũrania mitino ĩno no ĩhote gũkorwo ĩkĩrigĩrĩrĩka, no na andũ arĩa makoragwo magikinya harĩa mitino-inĩ hĩndĩ ĩrĩa yahanĩka na ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩtangĩkĩra andũ arĩa magĩa na nguraro. No kĩririkane ona ingĩ maugaga atĩ mweri wa Dithemba ũkoragwo na maũndũ maingĩ, aingĩ nĩ mathiaga makoya ngari cia kahaya na matiũĩ gũtwarithia ngari wega. Ũhoro wĩgiĩ kwaganĩra iteo thĩinĩ wa barabara no mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo makĩrehe mitino ĩno na njĩra nene. Tũgũkorwo tũkĩaranĩria na andĩki aitũ a mohoro kuma kona citiganĩte cia bũrũri wa Kenya, tũigue uge waku nĩkĩ gĩthiaga na mbere na maũndũ marĩa ũbatiĩ gũkorwo gĩka ũngĩkanekora handũ hena mutino, maũndũ marĩa ũgĩbatiĩ gũkorwo gĩka na nĩgetha gũthaitĩra mĩoyo. Niĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph, no gũkũnyita ũgeni nĩ naniĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. No mbere ndaya mwĩroreri, reka twambe tũkũmenyithie mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie gũkinyagia ithaa rĩrĩ. Na tukĩambĩrĩria mohoro maitũ nĩ atĩ andũ 10 nĩ matete mĩoyo yao ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ thutha wa gũkuruhana mutino-inĩ wa barabara mwena wa Tabera, Rachonyo, kaunti-inĩ ya Homa Bay. Mutino-inĩ ũcio andũ angĩ 6 nĩ magurarĩte ũru. Mutino-inĩ ũrĩa ũkuruhanĩtie rori 2 na ngari ĩmwe ya mũndũ kĩũmbe barabara-inĩ nene ya gũthiĩ Gĩthumo. Arĩa magurarĩte maratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ ya Nyamira. Yesterday at around 11 p.m. I was called that there is an accident which has occurred around Kadongo, between Kadongo and Sondu, that they need our assistance. We tried all we can to reach to the scene, and when we reached the scene, we found that already 10 were confirmed dead, 6 female and 4 male. Walikuwa wanapanda mlima hiyo ya kutoka Chabera wakielekea Kisii, na ndio gari moja iliweza kutokea juu, ni truck, na wakati nilifika station waliniambia iliweza kupoteza brakes, ndio ikaanza kuyumba ikaingia kwenye hiyo Nissan. Na mbere na kuhanĩka bũrũri-inĩ na gũtiga aingĩ makuĩte na angĩ marĩ na nguraro mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Mũnini wa mũthikabu wa kanitha wa AIC Kajiado nĩ arutĩte rĩtana kũrĩ ahũthĩri a barabara gũkorwo na ũmenyereri nĩguo gwĩthema na mĩtino. Oho akĩũria mbeũ njĩthĩ kũgĩa na mĩgendere mĩega na gwĩthemana na maũndũ mangĩ marehera hathara makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura ma Christmas na mwaka mwerũ. John Kiroka ũrĩa nĩwe mũnini wa mũthikabu wa kanitha wa AIC kaunti-inĩ ya Kajiado niwe wĩkĩtie ihoya rĩrĩ akĩnyitwo mbaru nĩ aikari a mwena ũyũ arĩa morĩtie maabitha a borithi a traffic gũtacũkia makinya ma kĩwatho kũrĩ arĩa mekũnyitĩkana makĩagarara watho, ambao watu wanatazamiwa kwenda nyumbani, na nitaomba kwamba watu wawe waangalifu barabarani, waendeshe gari vizuri, waone ya kwamba ni muhimu wafike nyumbani vizuri. So ninaomba muendeshe vizuri gari kwa usalama na muendelee vizuri. Pia vijana, wakati huu wa nasa, kuna nasa nyingi za dunia hii, watu wanaweza kunywa pombe na pombe inaweza haribu maisha yako. Unaweza pia kula madawa na inaharibu akili yako, sasa utaweza kuendesha gari vizuri. Kwa madereva pia ningetaka kuwahimiza wakati wa Krismasi tunajua tutakuwa na usafiri mwingi. Tunaomba kama ni maofisa wa polisi, tunaomba kuwauliza waweze kuangalia barabara. Tunaomba usalama. Kama ni madereva tunawahimiza waweze kupeleka
Wale wenye wanaweza kusafiri tunaomba waweze kwenda kwa utaratibu, waangalie usalama wa barabara ndio waweze kufikisha hata pia abiria vizuri pia kwa usalama. Ningependa nitoe wito kwa wale wasafiri na wale madriver na wale wanayosafiri sehemu tofauti za Kenya waweze kuwa uangalifu, wazingatie sheria za barabara na waweze kuendesha magari yao kwa uangalifu, kwa sababu vile tunavyoelewa ni wakati wa Krismasi, ni wakati wa sherehe mingi. Kwa hivyo tungeomba watu wawe uangalifu ili wazuie maisha na ili wafikishe familia zao pengine kule wanakoenda wakiwa salama. Beho jethene moritio kugea na wigirereki makiria mahinda-ini maya ma mambura kurumirira wongerereku wa uhuthiri wa dawa cia kurevya o undu umwe na uhuthiri muru wa ng'enda. Maya mokite hindi ya mucemanio wao wa o mwaka uria utafaneirio guku muciini munene wa Nairobi, kuria moritio kwigirania na maundu ma uguni na maria mangimateithiriria kana mangiteithiriria bururi gukinyaniria kioneki kia ukuria kia mwaka wa 2030. Oho Beho jethene moritio kuhimbiria na kumenya mirutire ya wira ya mitambo mieru ya ukinyaniria niguo kugacirithia miturire yao. So this event is a culmination of our monthly online sessions where we have sessions that empowers the young people, different topics coming from finance, investment, social life, all aspects. And at the end of the year we come together as professionals, and in our meeting we come to share mind. And today was that great day that we had, whereby a lot of knowledge was shared to the young people. Usually as the youth we love multiplication. Tunataka kupata more instead of working for it. But today I've learned division comes before multiplication. The way BODMAS works, yeah? So there has to be division first before whatever you have multiplies. So I think that is something that the youth can apply in their lives to make sure that they proceed in life. It's not only about multiplying, but make sure that what you have you're able to divide first before you multiply it. We give unsecured loans to young people and also to informal traders in the rural areas, and this is just a way of empowering them so that they can be entrepreneurs and do their business and at least get some livelihoods. Nao anyitite mirohonge-ini rwa githomo kaunti-ini ya Kisii ni morete thirikari kwandika arutani makiria na kugura mabuku ma kuigana niguo githomo gia senior gitigakorwo na gatithio. Kiama gia KUPPET kiugite ni giguthie na mbere na gutindikiriria thirikari guthinga mianya iria yothe igumeire githomo gia CBE. Umwe wa maundu maria KUPPET ikoretwo igitindikiriria ni ucabithia wa mabuku ma grade ya 10. CBE being the first class, we expect a lot of changes from the parents because they'll come to change the pathways, they'll come to the schools and everything. So we expect a busy schedule until all the process is over. Parents are still in confusion, they are still yet not very sure about the CBE, the grading and everything. But we are issuing them with the necessary knowledge on how the learners performed and what they expect and what the kind of school they'll be joining. You see, CBC needs the rightful equipment and facilities because you cannot deliver something without the rightful equipment. So I'm trying to tell our government that may you please kindly give us the things we need, especially the learning materials and of course well-educated teachers under this curriculum, which is CBE. Concerning the transitioning of grade 9 to grade 10, with all these challenges, we are calling upon the government actually to hurry up the process. Next is that we have not seen enough textbooks for the new syllabus, actually for the grade 10 students. So we are calling upon the government to act with a high speed so that as we open during January, we can have the textbooks which the teachers actually can use to teach the new students actually of the new system. Kwa ihinda iraya arimi kaunti-ini ya Kitui makoretwo makihoka urimi wa irio cia migunda iria mugite kwa ihinda ria miaka 4 na kuna matikoretwo makigetha uria kwagiriire kana makaga magetha gitumi ari unyihu kana wagi wa mbura. Anyitete matiganite thirikari-ini na amwe a kaunti ni marahinyiriria aikari a Kitui kuhimbiria urimi wa mahiu makiuga ni njira imwe mangihuthira kugiririria hathara nene iria yumanaga na ucenjia
ucenjia wa riera. Nĩ mĩario yarĩtio gĩikaro-inĩ kĩa gatagatĩ-inĩ ka arĩmi na anyiti itemi aya magĩthomithio njĩra itiganĩte cia gwĩthemana na hathara cia ucenjia wa riera. Clearly is that Kitui will do better in livestock keeping. So we will speak to our communities out there where we represent, where we come from. We tell them that as much as you do some farming, they should set apart pieces of land where they can keep some livestock, because livestock has never failed us over the years. Anytime you have some goats, sheep and everything like cows, when you take them to the market, you always get some money. But kunaona kuwa ule wakati tuna mvua kidogo, kuna zingine kuna upungufu wa malisho ambayo tunaitwa ni grazing. Unapata wanyama wanaenda kwa maneiba wetu majirani, zingine wanatoka saidi ya Tana River inaingia saidi ya Kitui, na ni vizuri tuangalie hii maneno ya grazing kama the county assembly with the security team and the county government. Any asal may not be suitable for crop farming sometimes, because if there is no irrigation and there's more frequent rain periods than adequate of it. The best that I've seen in Kitui is livestock keeping, because we have not had any serious problem with keeping animals. In fact, when we are talking about rats, at the moment we have hunters who are coming into Kitui, and it's unfortunate because people of Kitui are also not very keen on that line. Agriculture and Livestock Department led by Waziri ilikuwa tunajadiliana kuhusu twende, especially maneno ya community, which is twende ni towards end in drought emergencies, kuangalia zile mikakati tunaweza weka, the bylaws na the communities na policies, legislation zenye zinaweza wekwa kwa hii project, and zikisupportiwa na hii project ya twende ndio zisaidie nchi yetu kuendelea mbele. Na mwiroreri hau niho tugukorwo tugitirihira mohoro maitu ma ithaa riri, na riu tukuingira imwe kwa imwe thiini wa ndereti itu muthenya wa umuthi tukiaririria uhoro wigie umenyereri barabara-ini na makiria mahinda-ini maya kuri na mihango miingi barabara-ini andu magithie kundu gutiganite mambura-ini ma thiguku. Gwamba gutware mukirore ungi wa studio kuri Geshimo Joseph atwambiririe itena rito ria mbere ria tabarira ya uga wako. Ngatho muno makiria gathoni ni undu wa gututwara wega thiini wa ikereka ria mbere, na nie mwena uyu ungi wa studio ndire woika tukwambiriria na athuri eri mari haha ndina Newton Gaitho uria ukoragwo thiini wa sector ya ukui guku bururi-ini, oro undu umwe na James Njuguna ohegereire maundu megie mitino na guthaitira mioyo hingo ria mitino ya kihanika. Karibuni sana, ketwambie nawe Gaitho, utwire ukui uhana atia Dithemba ino, andu ni marathie ka matirathie, na hihi barabara-ini maundu mahana atia na kuria ukirutaga wira? Thank you muno Joseph ni undu wa gutunyita ugeni haha. No njuge December ino ti andu aingi marathie mucii. Mararega guthii naki? Ningimenya no riu we are expecting through the next week. Barabara thaa ici ni njega, ni cithondeketwo wega, na tugakiuga ni ngatho kuri thirikari itu ni undu wa guthondeka bara. Yes. Na tugucokereria kuri wereke nguhe James mweke wa kugeithia murere wa Inoro TV no gitwire maundu maria mugikoragwo mugikana thaa ici Dithemba yothe ni ndaihu, na andu aingi maugaga ati Dithemba ikoragwo na maundu mayo, mitino maingi ni irakihanika, ona kiroko kio muthi ni wona andu aingi muno ni mate mioyo yao. Yes. Thank you. Bona Geshimo. Nyambiririe na kwika introduction yakwa nini. Njitagwo James Njuguna. Ndi murugamiriri wa kambuni indiraga na maundu ma safety itagwo Selin Product na Services Limited. Na ningukenera muno ni tondu wa discussion ino twi nayo guku muthi, tondu tugaga kugiririria ni kwega ukira kuhonia, na maita maingi twikoraga thiini wa mitino no kwaga kugia na riciria ria keri ria atiriri what if ndari kindu tugaga what if koguo ni awareness turenda go create
atä twä thä inä wa gä bindi kä u kä a thigåkå na thä inä wa thigåkå nä gå kaa na excitement ä koragwo ä ho tondå wa mbere rä ngä må ndå nä arenda rä ngä må ndå nä ngari akomborire kana rä ngä ona nä ngari oire nä arenda kå guthå ka gä cagi athiä akonwo na ngari ä yo må ciä å guo nä kuga thä inä wa gä festive season gä kä nä tå koragwo na ngari nyingä må no barabara to cia må ingä no nä tå koragwo na ngari nyingä må no barabara tondå ona må ndå å rä a å tarä ngari yake nä hä ndä andå akahaya maretha mbia rä u wega biå nä o maraneana ngari na rä ngä må ndå ndarä na experience njega so kwä na maå ndå mathiaga å guo gakora during the festivities mä tino nä yathi igå rå gå kä ra rä ngä hä ndä ä no ä ngä no kä rä a gä tå maga nä itå mi icio tå roiga wa mbere ngari nä nyingä speeding andå nä marenda kwenyeria ngari nä getha akinye na ihenya kwä na kä ndå twaragia å horo wa må ndå kwaga ku observe lane discipline tondå thä inä wa ndereba wothe nä oä atä he å rä wagä rwo gå tå ngari no rä u during this time å rathiä å gakorwo overlapping cigå rå go create that awareness tå geri gå prevent before it really happens although no tå rä na cases icio twä nacio tha ici ona må thä å guo woiga no tå rä na mä tino ä kä rä kuo so thank you nä å ndå wa gå gwä two invite gå kå tå gä create that awareness thank you muno Newton he kä å ria ngoragwo ngä å ria må no makä ria rä ngä kå rä a må gä koragwo gwa prestige maå ndå marä a kana itumi iria cihanikaga nigetha mitino yoneke iria yanahanika kuri kambuni ringi cianyu cia ukui mahetia kaingi makoragwo meki ni ndereba ni barabara kana niki mahetia makoragwo pande zote ringi ugakora ngari ndiri roadworthy ugakora ringi ndiri na breki maguru ni mathiru ndereba ringi ndari soba kana rĩngĩ ũgakora barabara ti njega ũguo na kaingĩ rĩngĩ nĩ ngĩiguaga nĩ gũkoragwo na ndeto ĩgiĩ ndiũka metagwo kamagĩra na kiugo na maũndũ macio mothe na hihi ona ndereba angĩ magakorwo me rude kũrĩa barabara-inĩ arĩa makuĩtwo mambia kwaria magacokerio ũru makambia kũrumana na kĩ ũkona ona andũ arĩa me ngari-inĩ ĩyo matiraiguana na ndereba koguo nĩ ta andũ arakaru marathiĩ ngari-inĩ ĩmwe nĩma rĩu hau hendekanaga atĩ weta service provider ugakorwo na your own rules and regulations okorwo wina staff ukama train wega uria makuhandle customers na with experience na with knowledge ukamenya customer uyu kwina kaundu araonekana ndari wega kana niki ukamenya uria ukumuhandle nigetha riria aingira ngari-ini yaku ri ni agukorwo na confidence ni agukorwo na peace iria aingira ngari iyo ni aririo wega ni atreatwo wega ta mundu uria arathie na kaingĩ ũngĩrora nginyagia rĩngĩ kĩũria kĩngĩ mũkĩoya matereba aya tondũ nĩ ngĩũĩ ngari mũndũ akĩgũraga agatwara kambuni-inĩ ya ũkui mũkĩoya matereba maya nĩ o thengia tu wa gũtwarithia ngari nĩ abatiĩ gũkorwo na ũhoro wĩgiĩ first aid ũmenyo ũcio mũroraga kĩ kana ndereba abatiĩ kũrorwo kĩ nĩgetha onake akamenyerera thii ndereba nĩ agĩrĩirwo gũkorwo na medical records kĩndũ kĩa mbere nĩgetha tumenye ũrĩa mwĩrĩ wake ũrĩ nĩgetha ndũngĩhe andũ mũndũ atarĩ sawa kana rĩngĩ mũndũ nĩ mũrwaru nona rĩu ndereba itũ nĩ matrainagwo first aid rĩrĩa makua thii nĩ tũkoragwo na cases nyingĩ ũkaigua rĩngĩ mũndũ nĩ arenda gũtahĩka kana nĩ afainti ngari-inĩ nĩ ũndũ wa ũrugarĩ mũingĩ ũgakora ndereba ena capability ya kũmũteithia James nĩndĩraririkana ndĩ mwana itamenyerete mũno gũkuo nĩ ngari rĩrĩa mwagĩthiaga tiribũ ũguo cia thukuru na kĩ na maũndũ marĩa mangĩ ũkaigua rĩngĩ nĩ ũrenda gũtahĩkana nĩguo ũguo Newton arauga ona no ũringĩkĩre ngari-inĩ hihi mũndũ abatiĩ gwĩbanga atĩa mũthii na mũkuani nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ andũ aya othe ona kũngĩhanĩka ũndũ othe me safe Thank you bwana Gĩcimo he indo twĩtaga life skill life skill nĩ maũndũ marĩa matabatie ti maũndũ ma gũthomithio thukuru tu no nĩ maũndũ mũndũ o mũndũ abatie gũkorwo amoĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre one of the life skill iria mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo trainĩtwo nĩ kĩndũ gĩtagwo first aid tondũ first aid mũndũ nĩ abatie gũkorwo akĩmenya
in case kũgĩe na injury fulani rĩ nĩ ibatie gwĩka atĩa na otoguo oria kĩũria kĩu rĩ gũtahĩka mũndũ rĩngĩ natahĩkaga nĩ tondũ wa itũmi ingĩ tofauti no nĩ life threatening ĩngĩkorwo rĩngĩ ndĩna treatwo ina better way ya mũita irehe kĩndũ ta choki na maũndũ mangĩ ta mau rĩu koguo nĩ ndakena nĩ kũigua Newton akiuga matereba mau nĩ mamekaga first aid na ũguo nĩguo gũbatie every circle nĩ ĩbatie gũkorwo ĩgĩtrain staff ao especially madereba arĩa marathiĩ na ngari icio ũhoro wĩgiĩ first aid na nĩ requirement ya gĩthirikari tuhũthagĩra watho wĩtagwo OSHA Act 2007 na nĩ roiga atĩ handũ hothe harĩa mũndũ ararutĩra wĩra nĩ habatie gũkorwo hena fire nĩ habatie gũkorwo hena first aid na nĩ habatie gũkorwo hena first aid kit na nĩkĩo wonaga bathi imwe waingĩra thĩinĩ wacio nĩ ũthiĩ ũgakora kwĩna first aid kit thĩinĩ wa ngari icio no na gũtuĩka ingĩ gũtirĩ koguo the best thing ĩrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ ndereba wothe nĩ abatie gũkorwo ena knowledge ya ũrĩa agĩrĩirwo gũtreat emergency ici nini tondũ a first aid ti ndagĩtarĩ no wĩra wake nĩ kũgeria kũhonokia muoyo mũiria akinyĩtie mũndũ ũyũ kũrĩ ndagĩtarĩ ũrĩa trained professional nĩgetha atreat mũndũ ũcio ũkoraga kaingĩ ona rĩngĩ na mapanikaga othe ngari-inĩ exactly rĩu ĩyo nĩ problem ĩmwe nene mũno tondũ when you ũradeal na andũ matarĩ na knowledge panicking nĩyo ĩcetaga tondũ mũndũ ũtarĩ na knowledge ya ũndũ rĩ hĩndĩ ciothe ũndũ ũrĩa ũkaga thĩinĩ wa meciria make nĩ atĩrĩrĩ tondũ nĩ gwathiĩ ũguo njagĩrĩirwo gwĩka atĩa na nĩkĩo wonaga rĩu instead ya ahonokie muoyo ũcio rĩ aendaga ku create more injuries na rĩngĩ ona kũrehe gĩkuũ rĩu nĩ no njũrie mũndũ wothe ũreta ndereba na ĩno nĩ campaign tũrageria kũrũa nayo mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ at any driving school before a graduate atuĩke nĩ atuĩka ndereba nĩ akorwo ena life skills ta first aid atĩ mũndũ ũcio nĩ oĩ atĩ mũndũ ona angĩthiĩ aumie oire thakame agĩrĩirwo kũmuoha atĩa haya nayo ngari ĩyo ũrathiĩ nayo rĩ nĩ ĩkorwo na first aid kit na nĩ ĩtige gũkorwo ĩho nĩ tondũ wa thirikari tondũ ngari nyingĩ ona ũngĩrũgamia ona thigari ingĩrũgamia kĩrĩa gĩtũmaga wone kwĩna kĩndũ kĩrathiĩ ũguo kĩracenjanio nĩ tondũ nĩ maramenya matihingĩtie watho ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩhinga na watho ũmwe ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo wĩho nĩ atĩ ngari o yothe ũra drive ngari ĩyo nĩ ĩbatiĩ gũkorwo na first aid kit na mũndũ ũrĩa ũramĩ drive akorwo first aider nĩ oĩ gũthaitĩra atĩ kũngĩgĩa na mũtino mũnini na nĩ ekũhota kũprolong life tondũ life nĩ kũprolong rĩngĩ tũprolongaga rĩrĩa kwagĩa na mũtino no rĩu ũrathiĩ ũgakora atĩrĩrĩ matereba aingĩ matiũhĩgĩrĩire maũndũ macio na rĩngĩ mũndũ ona athiĩ ona kaũndũ kanini mũndũ ũcio ona ndarĩ na patient ĩrĩa ya atĩrĩrĩ mũndũ nĩ akwĩra nĩ araigua kaũndũ as a first aider nĩ harĩ sympathy iria ũbatiĩ gũkorwo nacio atĩ ndĩ barabara-inĩ nĩ athii nguĩte nĩ ndaigua nĩ magĩa na kaũndũ koguo njagĩrĩirwo gwetha handũ secure handũ safe ndĩmarũgamie nĩgetha ona angĩkorwo nĩ call moima nayo rĩ ya nature rĩ andũ acio me handũ safe na handũ secure koguo ũndũ ũrĩa ngwenda kũhimiza haha nĩ atĩrĩrĩ no twage gũkorwo rĩngĩ tũtrainĩte by now andũ othe but it is important na especially kwĩ ndereba na especially ndereba arĩa marakua athii public makorwo mena skill na training ya first aid very very important haya tutanathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ Newton ũngĩrora kaingĩ na James nĩ akoragwo akĩgweta ũhoro wĩgiĩ mahaki barabara-inĩ ũgakora nginyagia ngari nĩ ĩkuĩte andũ gũkĩra gĩthimi na rĩngĩ ona accident yahanĩka nĩ ũndũ wa mũhihinyano wa andũ ũgagĩkora nĩ twate mĩoyo ĩtiganĩte gũbatiĩ gũkorwo atĩ kana ona inyuĩ kana service providers aya a ũkui mabatiĩ kwĩrora atĩa na nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ maũndũ maya matinahanĩka kĩndũ kĩa mbere rĩ onawe wĩ ta mũthii ndũgetĩkĩre gũkuo wĩ excess kĩndũ kĩa mbere nĩgetha to prevent what will come rĩngĩ ũgakora kwĩna tamaa ya kĩrĩa ya mbeca mũno ningĩ ũgakora madereba nĩ marakua andũ aingĩ gũkĩra ũgakora nginya andũ angĩ me mũrango-inĩ kũrũgama
Haya na riu thaici Dithemba no nĩ atĩa mũreka nĩ mũthiaga mũkĩroraga kana nĩ mũkoragwo mũndũ nĩ abatie gũkorwo na andũ aigĩte handũ agũkĩrora kana ndereba nĩ aunire watho kana hihi kamera ngari-inĩ? Kwĩna cameras cikoragwo ngari-inĩ na mostly ngari citũ kamũira ciumĩte ofici nĩ ciroragwo nĩ staff. Kwĩna designated staff wa kũrora ngari ĩyo ũrĩa ĩhana, akarora kana ina first aid kit, ina kila kĩndũ kĩrĩa kĩrendekana na fire extinguisher in case of anything, na akarora kana ngari ĩyo ina mĩcibi njega ĩrĩa ĩraruta wĩra. So yes. Aya, thank you Newton, thank you James. No tũgũcoka mwena ũyũ ũngĩ wa studio no kwa ndagĩka ĩno ndĩrenda nyambe njikĩrie Gathoni mwena ũrĩa ũngĩ wa studio na nĩgetha akorwo nake agĩtũmenyithia ageni arĩa menao na ningĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa tũbatie gũkorwo tũgĩthaĩrĩra mambura-inĩ maya ma thigũkũ. Gathoni. Thank you muno Gĩchimũ na togo watarĩria mũkĩro ũyũ ũngĩ wa studio. Ageni aitũ nĩ marĩkĩtie gũkinya na aya nĩ arĩa makoragwo harĩa mũhari-inĩ wa mbere hĩndĩ ĩrĩa mĩtino yahanĩka nĩgetha makorwo magĩteithĩrĩria kũhonokia arĩa hihi mangĩkorwo na nguraro na arĩa mangĩkorwo atĩ mĩoyo yao no ĩhote gũthaitĩrwo ona ihenya thutha wa mĩtino ĩno kũhanĩka. Harĩa mwena wakwa wa ũmotho tũrĩ na Miriam Waithĩra na hakuhĩ na niĩ tũrĩ na Milka Wangui, na aya erĩ nĩ maabitha kuma gĩkundi gĩa gũthaitĩra mĩtino gĩa St John Ambulance kuma kũrĩa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu. Karibu ni sana kwa Inooro TV. Ngwambĩrĩria nawe Miriam. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa ciumia ici igĩrĩ cia mweri wa Dithemba nĩ tuonete namba nene mũno ĩrathiĩ na mbere ya kwandĩkithio ya andũ arĩa marakua kumana na mĩtino ya barabara. Hihi ũyũ nĩ ũndũ kũringana na inyuĩ mũkoragwo mũgĩtwo gũtangĩkĩra andũ hĩndĩ ya mĩtino, nĩguo ũguo tuonaga atĩ mĩtino nĩ ongererekaga hĩndĩ ya mambura nĩguo kana ona mahinda maya mangĩ nĩ gũkoragwo na mĩtino no ho rĩrĩa ĩtamũrĩkagwo mũno? Thengiũ mũno Gathoni. Reke njuge ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa hĩndĩ ĩrĩa yothe kwĩna mambura na hĩndĩ ĩrĩa yothe kwĩna gũcoka gwa cukuru kana hĩndĩ ĩyo maita maingĩ kwĩna tũndũ tũratũma ngari ikorwo igĩthiĩ mũno, mĩtino nĩ yongererekaga mũno na maita maingĩ nĩ yongererekaga nĩ gĩtũmi nĩ tondũ ta Mũgĩkũyũ nĩ twamenyerire twetagĩrĩra ndagĩka ya mũico. Rĩu mahinda-inĩ mau ma ndagĩka ya mũico nĩ gũkoragwo na kateng'ero karateng'erania. Rĩu niĩ nĩ ndĩrenda gũkinya na ihenya nĩ tondũ nĩ ndĩ na tũndũ twĩrĩ tũtatũ ndĩrenda gũthiĩ gwĩka kũrĩa gĩcagi na kĩ ũrĩa ũngĩ otaguo. Rĩu tũgakora thĩinĩ wa maũndũ-inĩ maya mothe nĩ tũrathiĩ tũkarehe ũhoro ũcio wa gũkorwo twĩna mĩtino mĩingĩ bara-inĩ, na nĩ ũhoro wa mahingo ciothe hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mambura nĩ kũgĩaga maũndũ mau na gũgagĩkorwo kwĩna ihinda rĩnene, ihinda rĩa gũte mĩoyo. Na ta first aiders nĩ tũroria andũ mũno mahinda-inĩ ta maya andũ merute gwĩka ũndũ tene. Okorwo nĩ ũkwendaga gũkinya handũ tene rĩ, uma tene, tiga gũteng'era ndagĩka ya mũico atĩ wĩ bara nĩ ũgũteng'era na ngari nĩgetha ũkinyange na ihenya. Handũ ha gwĩka ũguo rĩ, uma tene ũkorwo na ihinda rĩega barabara-inĩ rĩa gũthiĩ, ũndũ we ũgũthiĩ na njĩra njega na ũtegũhĩngĩca ũcio ũngĩ wĩ bara-inĩ. Thengiũ mũno Miriam. Na Milka, tukioerera o hau Miriam akorwo akĩarĩrĩria angĩkorwo nĩ ũkwendaga gũkinya handũ tene, handũ ha gũteng'era uma tene na tũtige gwĩka maũndũ ndagĩka ya mũico, nĩ maũndũ marĩkũ mangĩkũringana na inyuĩ makoragwo magĩcangĩra namba nene ya mĩtino ĩrĩa tuonaga hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mambura? Maũndũ marĩa mangĩ mahanĩkaga hĩndĩ ĩyo kwagĩa na mĩtino nĩ ũkoraga kwĩna overlapping, ngari nĩ nyingĩ na nĩ wa overlap, ona wagera rĩni-inĩ rĩtarĩ yaku ũgakora nĩ kwagĩa na mĩtino na ũgakora nĩ gwasababisha ngari nyingĩ mũno tondũ nona ciothe ciuma overlapping na kwĩna jam nĩ kũnyitanĩte mũno, ũgakora nĩ kwagĩa na mũtino mũru mũno. Ũgakora rĩngĩ multiple cars, ngari ta 4 kana 5 nĩ cia gũthana na ũgakora hau mĩoyo mĩingĩ nĩ yora. Na kũrĩa kwanyu mũkoragwo mũkĩruta mawĩra maya ma gũtangĩkĩra hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na mĩtino ĩtiganĩte, no gũkorwo nĩ ya bara, no gũkorwo nĩ ya mĩaki kana mĩtino ĩngĩ o yothe. Tuge kwa mũhiano nĩ kwagĩa na mũtino wa barabara, hĩndĩ ĩrĩa mwakinya hau nĩ mũkoraga
hihi andu aria marigicĩirie nĩ mekwambĩrĩirie gũteithia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ maũndũ marĩkũ mũkoraga hau magĩkĩka matagĩrĩirwo gwĩkĩka na ta rĩngĩ macangagĩra mũndũ gũkua na ta rĩngĩ nĩ angĩhonokirio? Okay, mutino rĩngĩ nĩ wahanĩka nĩ twaumĩra nĩ wakinya hau mutino wahanĩka wakinya hau rĩngĩ nĩ ũkoraga arĩa marateithia arĩa momĩrĩte ũgakora rĩngĩ nĩ marutire ũcio wona mutino rĩngĩ nĩ arutirwo nguo na ndegũbatie kũrutwo nguo ũgakora rĩngĩ nĩ mamuoire na mũndũ ũcio rĩngĩ auma na spine injury ndegũbatie kũrutwo hau harĩa auma nĩ abatie kũrutwo na mũtaratara ũrĩa wĩho ya rĩngĩ ũgakora rĩngĩ mũndũ nĩ ara nose bleed ũgakora rĩngĩ nĩ amũng'aririe na ndabatie gũkorwo akĩng'ario ũgakora rĩngĩ thakame nĩ mateire mutwe ya na Miriam tondu andu aria makoragwo magikinya hau hindi ria kwagĩa na mutino matithiaga na itanya ria gukorwo makiongerera thĩna ona makiria mathia hau na itanya ria guteithĩrĩria ta tutaririe turi ta muingi undu wa mbere twakinya hau twagĩrĩirwo gukorwo tugiteithania na njĩra ihana atĩa tondu angĩkorwo ndire na gĩthomo ngwĩrorera mũndũ ũcio ta rĩngĩ no thakame araura kana muingi wagĩrĩirwo gukorwo gĩkate? Reke njuge Gathoni kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũrahoya thirikari mũno kono ihote na andu a wendi mwega kona mahote tuteithanie tukorwo na andu megukorwo magithoma at least thĩinĩ wa handũ ri hagakorwo hena andu eri kana atatu maramenya nĩ tondu hangĩkorwo hena ũmwe ũramenya ri nĩ ekũhota kũgaidia aya angĩ ũrĩa megwĩka no kwa ihinda rĩrĩ ri tondu thaa ici tũtirĩ ri arĩa makinya harĩa mbere ri nĩo macugurikagĩra mũrwaru ũcio na reke njuge mateithagia o ũguo woiga na wendi mwega wa kwenda kuhonokia muoyo no korwo he handu thĩinĩ wa Kenya andu manyitanagira na makoragwo na ngoro ĩmwe nĩ gũteithia andu mutino-inĩ tondu ithuothe tukoragwo tukĩrĩrĩra muoyo ũcio na gũtirĩ wendaga kũmenya kana mũndũ nĩ mũkabira ũrĩkũ kana mũndũ ahana atĩa kana ena mbia kana ndarĩ ithuothe tukoragwo tũgĩthaitĩra muoyo ũcio ũguo nĩ ũndũ ũrĩa ingĩhoya nĩ kono kũhoteke o handu hagakoragwo hena andu mathomete onokorwo nĩ ũmwe ũngĩhota gũteithia arĩa angĩ na maita maingĩ andu arĩa tũngĩhoya mũno mateithio mũno gĩthomo-inĩ rĩ nĩ andu a boda boda nĩ tondu ũrakora mitino-inĩ mĩingĩ nĩo makinyaga mbere koguo hangĩkorwo hena eri kana atatu maramenya rĩ nĩ mekũhota gũteithĩrĩria mũingĩ na arĩa angĩ me hau kũhota kũhonokia muoyo. Na Miriam hindi ria turuga uhoro wa guthomithio first aid no tutarĩrie nĩ maũndũ ta marĩkũ ta rĩu nĩ twaigua Milka akiuga ta rĩngĩ mũndũ nĩ agũthirwo mũnyiginyigi nĩ mũmuoire hihi no ũhote gũkorwo ũgĩtũtarĩria mamwe ma maũndũ marĩa hihi tani itarĩ no menyo o wothe njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩthomithio na no honokie muoyo wa mũndũ handũ hena mutino? Okay, maita maingĩ rĩ rĩrĩa twathi harĩa mutino-inĩ rĩ tuteng'agĩrĩra mũndũ ũrĩa ũraria no mũndũ ũcio ũraria rĩ ndakoragwo na ũgwati mũnene ta ũrĩa ũkirĩte nĩ tondu ũyũ ũraria rĩ nĩ aroneka nĩ arahihia na maũndũ moke mothe nĩ marathi na mbere ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ rĩ nĩ kũrĩ na andũ rĩu ũgũkora rĩngĩ nĩ arakiura thakame ũngĩ nĩ akwamĩte ngari-inĩ ithuĩ twakora mũndũ akwamĩte ngari-inĩ mũndũ ũtarĩ mũthomu rĩ ũndũ wake ũrĩa ahiũhaga wa mbere rĩ nĩ kwenda kũruta mũndũ ũcio ngari-inĩ ĩyo no hindi ĩyo mũrakĩhũra na mathanwa ngari na kĩ nĩgetha mũkĩmũrute rĩ rĩngĩ mũkongerera nguraro kana mũkamũruta na agakorwo harĩa egũkwamĩte rĩ thakame yake ndĩgũceraga. Rĩu hindi ĩrĩa wamũruta rĩ thakame ĩrĩa yacera o rĩmwe nĩ harĩ toxics cingĩraga handũ rĩrĩa kĩndũ gĩa kwama kana ũkwamĩte kana kĩndũ gĩgũkomeire. Rĩu ũgakora hindi ĩrĩa mwagucia mũndũ ũcio kana mwamũruta rĩ thumu ũrĩa nĩ waingĩra mwĩrĩ-inĩ ũyũ ũngĩ wothe koguo ũkũmũrĩragĩra kũmũhonokia no nĩ wamũraga ũtekwenda. Na nĩ kũrĩ na thĩna ũngĩ wa head injury rĩngĩ mũndũ ngari ciakĩgũthana rĩ nĩ akĩgĩire na nguraro ya mũtwe na ithuĩ twagĩũka twamuoya mishandle ũrĩa tũkũmuoyaga rĩngĩ ũgakora ũrĩa twamuoya okorwo nĩ ngingo rĩngĩ nĩ ekunĩkĩte mĩoyere-inĩ yake twa nene ũndũ ũrĩa umaho. Koguo nĩ atĩa twagĩrĩirwo gũkora rĩ kana hĩndĩ ĩyo mũtino ũcio wahanĩka wĩho rĩ wakora andũ arĩa mararia rĩ tambe ũteng'erere ũrĩa ũtararia nĩgetha ũrore kana nĩ arahihia tondu ũcio nĩwe wĩ ũgwati-inĩ.
haya mundu angikorwo nake ni akwamite ngari-ini tiga kuhiuha kumuruta ndeke ukorwo o ugietha uria angikinya thibitari kana uteithio angiona uteithio ari o hau ari ndukae kunenehia thina gukira uria auma naguo no korwo ni thina wa mutwe ungithie accident ni ukore ona mutwe-ini hihi ukiona physically uguo ni urona mundu uyu ni muguthe mundu ni ahana ndeke aikare o hau ari okorwo ni ukuhota kumuteithia ri muteithie ari o hau ari okorwo ena handu araura thakame hihi ugi control thakame yo ari o hau ari utekumumove muno na Milka hendiria mwakorwo mugikinya handu haria hahandikite mutino kaingi tukoraga andu maihuririire muno ni muri ta andu aria muri na ugi ucio wa gukorwo mugiteithiriria andu aria mena nguraro ni mihingere kumukoraga mugucamanagia na hindia mwakora handu haigoko ni ngari ihuririrwo ni andu aingi mukoragwo mugicamania na mihinga ihana ate okay ida twakinya haria mutino wahanika nitucemanagia na mihinga tena ukoraga andu ni maihuririire hau mutino wekika ni marenda kumenya ni akuo kana mahana atia no mundu agoka na ugi wake nona na koguo hindi ria hage na mutino na andu ni mona andu aria mari na umenyo wa guteithiriria mundu uri na nguraro ungira andu magirirwo gukorwo mageka ate okay andu mabatie wakinya haria mutino wahanika na ni uhigiririine uhoro-ini ucio wa kuheana first aid ubatie kwira andu mambe mehere mathoge keep distance then neguo uhote ku assess uria mutino ucio hana Miriam hena kaundu ngenda kuongerera uhoro ucio wigie andu aria makoragwo maihuririire nginya makahinga aria mena umenyo ucio wa guka guteithiriria andu no nyongerere njuge hindi o hagia mutino ucio ri maita maingi tukoraga twi bara-ini thiini gatagati na ni tuoka twa overcrowd koguo hindi yo tukire gugiteithia no hindi yo twa overcrowd ri no kugie thina ungi tondu muririkane turi o bara koguo ni kono njurio hindi yo wona ni hoko uteithio ri rekei tweheherage nigetha tukahe andu aya moka kanya ga kumateithia na tugatigaga kuhinga bara ni tondu hindi akwagia mutino ri tuhiuhaga kuhinga bara na twahinga bara ri tutiko tukimenya atiriri ngari iri ri tuteithia go transport murwaru uyu ri mwena uriku ringi twahinga bara mwena uyu na kwina jam koguo ngari ni ihingite o hau turi na ni twahinga bara riu tukakora ngari iri irenda gututeithia ri mwena uria ungi riu tukambia kurania ningi atiriri ino tukumieheria ati nigetha ino ingire nigetha murwaru tuhote gwika atia kumuteithia uguo ingiuga we wita mundu hindi o woka to ni ukwendete guteithia na ni hoka mundu ungihota guteithia rireke tumahe gacira nigetha mahote kuruta wira ucio thank you muno Miriam na Milka ni guthie na mbere na gutitariria uria twagirirwo gukorwo tugika nigetha kuhonokia mioyo hindi iria kwagia na mitino na kwa hinda riri tugukorwo tugithie kuria matura-ini tuthie kuria kaunti-ini ya Kiambu tunyitanire na mwandikiti wa mohoro Charles Gikuga wa Kariuki tuigue uge wa muikari wa goko muno na ndereti ĩrĩa mwĩnayo nĩ njega mũno ya meharĩrĩria ma mahinda ma thigũkũ nĩ kumagĩra mogwati hana harĩa andũ aingĩ nĩ makoragwo makĩherithĩka na magakorwo hihi makwamĩte nĩ ũndũ wa kaũndũ kanini gekĩkĩte barabara-inĩ na kangĩhota gũkorwo gagĩtharwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩho twetereire mbũtũ ya ũhonokania kana mbũtũ ya borithi kana arĩa meho magĩgakinya na koguo kũrĩ mũndũ mũnini mũno wonekaga tarĩ mũnini mũno matũũra-inĩ no ni ahonokagia handu hanene muno nekio tunyitanire no mwe wao guku matura-ini wi mwega na hihi mwihaririirie atia mogwati maria mangioneka mahinda maya andu marehaririria thiguku amaritwa njitagwo Peter Kibiru Muturi Peter Kibiru Muturi akoragwo sub county community policy ni itu ya Kikuyu njuge ni twihaririirie na ni tugite ngwataniro na andu ta OCPD witu OCS kinyona machief aitwa sub county no na tugeta ithuĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ area ĩno ya highway nĩ tũkoretwo twĩ na andũ a first aiders arĩa tũnyitanagĩra nao na makagĩa na nĩ marĩ na handũ marĩ ha container ĩka 5 koguo thimũ ciao ciothe nĩ tũkoretwo twĩharĩrĩirie atĩ ona highway rĩrĩa nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũkĩiguaga mahanĩkaga hĩndĩ ya ĩno ya mambura ma Christmas
nĩ tũkoretwo na twĩharĩrĩirie gũkorwo tũgĩtana tũngĩigua ũndũ o hĩndĩ o yothe. Meharĩrĩria manyu ma mogwati marĩa mangĩoneka along highway-inĩ ĩno rĩ mahana atĩa ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa thigũkũ? Nĩ twĩharĩrĩirie wega kumana nĩ twarĩtie na OCPD, OCS, base commander, chief witũ ona post iria i area ĩno ya gũkũ gwitũ, atĩ ndagĩka o yothe nĩ tũrakorwo na namba ĩretwo ya duty officer, atĩ kũngĩgĩa gathĩna to nginya hũre atĩ nĩgetha ĩkinye Gĩkũyũ. Ndahũrĩra duty officer kanoima mwena ũrĩkũ, riboti yothe nĩ tũgũ coordinate. Maita maingĩ nĩ mĩtino ĩrĩkũ mũkoragwo mũkĩng'ethanĩra nayo barabara-inĩ ĩno, oro ũndũ ũmwe hihi na maũndũ maingĩ gũkũ matũũra-inĩ thĩinĩ mũrĩ atongoria matũũra? Tũrĩ atongoria nĩ matũũra, nyanjie na matũũra nĩ tũkoretwo nĩ tũkoragwo na ũici rĩngĩ tũkaigua manyũmba, ũici wa ng'ombe ũguo, no njuge nĩ tũkoretwo tũgĩcokeria gĩkoci gitũ gĩtagwo gĩa SPV ngatho nĩ wĩra ũrĩa gĩtũrutĩire aro nyingĩ, koguo na post citũ nĩ tũciaratĩte na atĩ nĩgetha tũngĩona mũndũ ta ũcio marathiĩ nĩ andũ aya nyinyi mareruta rĩngĩ gũkĩnyua tondũ nĩ mwaka mararuire ica ikuhĩ, andũ acio nĩ twĩrĩte post maikare me macho. Nayo highway kũrĩa ngari ikoragwo nake mũndũ nĩ agĩkenire kũrĩa akeneire agakĩoya ngari, rĩngĩ nĩ mũcerere, nĩ ũtukũ mũnene, maũndũ macio mothe nĩ tũkoranaga namo haha highway-inĩ. Tũgĩe na container ina equipped atĩ no ngorwo mũndũ nĩ atihire na mbekĩrwo first aid hau, atĩ ona agĩthiĩ atiga kura nĩ atangĩrwo na njĩra ĩno nĩ ohwo ũrĩa kwagĩrĩire ona atarĩ arakinya thibitarĩ. Koguo ihoya ritũ nĩ atĩ highway tũkĩheo ona tũkĩheo container icio equipped na maũndũ marĩa mothe magĩrĩire gũkorwo magĩtangĩra mũndũ hĩndĩ ĩrĩa akorwo nĩ atiha barabara. Na nĩkĩo mũrenda ciambĩrĩrie hakinya? Tũrenda cianjie highway ĩno kuma rũgongo na teyo ya Karariga tũngĩhoya tũcokerio kuma kũrĩa flyover, tondũ ĩno nĩ njĩra ĩgeragwo nĩ ngari nyingĩ na nĩ njĩra ĩna mĩtino mĩingĩ, koguo nĩ tũngĩhoya tũheo ciothe kinya tũkinyio o area ĩgwĩtwo ya Kĩno. Thengiũ nĩ ũndũ wa meharĩrĩria mau mwĩkĩte, na ũguo nĩguo gũkĩhana gũkũ matũũra-inĩ na barabara ĩno nene ya kuma Nairobi gũthiĩ nginya Naikuru. Nĩ atĩ atongoria a matũũra nĩ manyitanĩire wega na arĩa makoretwo magĩthara mogwati kumagia mbũtũ ya borithi, mbũtũ ya kũhoria mwaki, arĩa tũngĩta first aiders kana arĩa makoragwo magĩtwo hi na hi mũtino wahanĩka, nĩguo gũtigĩrĩra atĩ kũngiumĩra mũtino o wothe harĩa ũkumĩra nĩ harĩ andũ a mbere arĩa megũkinya na mahote gũkorwo makĩhonokia muoyo na gũthara kĩrĩa gĩothe kĩngĩkorwo kĩkuruhanĩte thĩinĩ wa mũtino ũcio. Ũcio nĩguo uge waku kuma gũkũ nĩ Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu. Njetagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thengiũ mũno Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ gũkorwo ũgĩtũrehera uge wa mũikari wa Kiambu, na tũrathiĩ na mbere na mwĩroreri gũkũnora ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩka hĩndĩ ĩrĩa tũratangĩkĩra mĩtino. Kwa ihinda rĩrĩ gũcokia mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Gĩcimo Joseph, twambe tũigue kuma kũrĩ ageni arĩa arĩ nao. Ngatho Gathoni nĩ ũndũ wa gũgĩte ũmenyithia maũndũ magĩtiganĩte na mũno makĩria na ataaramu acio, na nĩ mwakĩiguĩra no ndeto iria tũrathiĩ na mbere tũgĩciraga James oro ũndũ ũmwe na Newton, na ngĩthikĩrĩria Gĩkunga na kũu Kiambu ngwĩyũragia ciũria citiganĩte. Hihi matereba anyu kana ndereba o wothe wa ũkui wa mũingĩ abatiĩ gũkorwo na thimũ cigana hingo ĩrĩa kwagĩa mũtino, abatiĩ kwambĩrĩria? Kĩndũ kĩa mbere rĩrĩ, abatiĩ kũmenyithia the nearest hospital ĩrĩa ĩ hau, nĩgetha mũtino rĩrĩa wekĩka rĩ, arĩa maumĩra mambe macugurikĩrwo. Rĩa kerĩ, a notify his office, nĩgetha ofici ĩmenye ũrĩa ĩkũhandwo other customers, kana nĩ gũthiĩ magũthiĩ kana nĩ megwĩkwo atĩa. Na kaingĩ hingo ĩrĩa mwanekora handũ gĩterenge-inĩ kana hihi mũgekora rĩngĩ ndereba nĩekire mahĩtia maya, ndanahũra thimũ, ndaneka ABCD, na rĩngĩ mũgekora nginyagia cira-inĩ, hau hathiaga atĩa? Hau kwanza kĩndũ kĩa mbere, okorwo nĩ cira-inĩ tũkadili na cira, arabu kĩndũ gĩa kerĩ, ndereba ũcio akarũgamio wĩra, ningĩ agacoka training, kana rĩngĩ ũrĩa ofici ĩkuga, okorwo nĩ kamũtugo, ndereba no gũbutwo agũbutwo,
tondu riu maica maya ni mandu no ungikora ona ningi kaingi matereba thiko ici ni ukoraga ringi ndereba ucio arari mureu twana na nginya guku TikTok nginya akioywo ni muingi akuite andu aritwo pio muno makiria atira no mundu ungioya uthie weigirire gite na atwarithie ngari horo wigi mitugo ya matereba na horo wigi kumenya ati mundu ni muigiririki barabara-ini mumenyaga atia na hihi experience kamururaga ki kindu kia mbere ni mundu akorwo responsible tondu ndunginyua no tware andu riu kindu kia mbere twona ndereba ni mureu tukamweheria tondu tutingikuhe andu we mureu kindu gia keri I think the service providers kambuni icio ingi ciagirirwo kumenya madereba riria marauma maka check on his ability hiyo wakati yenye ako hapo riria arenda guthie na ngari makarora uria ari kana ni mureu kana esoba kana ni ekirite uniform kila kindu tugicoka kuri we James no akigwa taaramu angi mwana wari kwa studio na maundu maria mabatie gukorwo maki mundu agika kwana hanika mutino no tutana kinya thiini wa mutino ri we ningi we mwarimu mundu abatie gubanga atia okira kiroko nigetha tutigakinye handu tugukora mutino. Thank you. Gwiciria ne turangazira public tondu nikio tuna Newton no ungirora statistics ona majority ya accident iria twina cio nginya bururi-ini witu andu aria makuaga muno ona ringi ona public transport ni hutie ri private ona hari ona party ra play na in public sector ya transport PSV utongo Newton ni aroiga ni kuri na uria ringi ota sako mangigeria ku make sure ndereba ti murebi ma make sure ati ndereba ucio ena uniform ma make sure ndereba ucio ti munogu maundu mahana uguo no ngwiciria o tugikaga maundu macio thiini wa publicly ona bado no magiriire ethikiriria itu mamenye ati utwarithia wa ngari kwina standard iria ndereba as a driver agirirwo gukorwo enacio kindu kia mbere ndubatie gutwarithia ngari ani road worthy ugo ni kuga ngari yothe uratwarithia ndereba wothe jeherie ni wa public na ni wa private ndwagirwo gutwarithia ngari ina kaundu ku kindu kia mbere kiria wagirwo gwika ni guceka ngari ire urathi nayo uria hana ngari yo maguru ni mega ngari yo ni regete gwiko service ngari yo no athima mai wona mesa wa no athima wiro wi sawa before wabiti ta ndereba riu ndirariria ha mundu wetagwo ndereba so before wikirite safi ya ignition ururumie ngari uthie through ngari yaku umake sure ati maundu maria mothe mangionekana no ahura tiki tuti goki introduce checklist no ni wagirwo kuona checklist yo mutwe ati ukarora ngari yo maguru me sawa ngari yo no arurumia no igwa sawa ni kitwa service na ni warora haria wa iyo ona thiini wa driving school nayo sometimes yetagwo defensive driving ati ni urahota kurora ngari iro rathi nayo ni road worthy that's number 1 number 2 bururi uyu witu tutinyihirwo ni mawatho mawatho twina maingi muno bwana gicimo mawatho ma safety twina maingi muno tondu ti watho tubatie gwikira no undu ria andu mabatie gwika ri ni kurumirira mawatho maria marikuo na ni njuga ngoiga atiriri tondu ndi mwarimu wa safety ngoiga challenge ire tukoragwo nayo ni ati we as Africans kana we as Kenyans safety ti culture itu safety ti culture itu tondu ithu culture itu in most cases ndikoragwo na aspect ya safety uthio gakora ringi thiini witu mundu ekaga undu nigetheke ndathi mugunda kurima nigetha nime ndirenda kumeria haha ni gwaka ndiraka ni ndirenda kuingirira mahiga maiganona so in us gutire na culture ya safety no ungithie kuri mafururi ma western ri na Europe maria developed muno ri kabotige wira no safety ikorwo i sawa uguo ni kuga atiriri muiria njoete nyundo hurire mucumari ni nyambitie kurora
aspect ciothe cia safety yes cietiki muiria jakete na mahiga ni nyambitie kurora aspect ciothe cia safety ni tiki muiria ndwarithitie ngari ni nyambitie kurora aspect ciothe cia safety ni tiki na ni riu ni ihoya riria ingihoya muno yes ati before wikete undu wothe ri ukeyuria na kiuria kiu giatiriri what if ingithi na ngari ino yake kunginya ni ati fati ngari ino isawa ngari ino ina indo ciothe ikungithi kugie mutino tondu twaragi tukoiga atiriri tu planaga for the best no ni tu fati gukorwo ona ithu tuki prepare for the worst koguo ni njagirwo kwiyuria ati ingithi na ngari ino yakane mwakire ingithaitira atia taru kiuria kiu ngiuria andu aingi me barabara ngari yaku ingiakana ri gitiriria ngari no ukarigana one atirire ngari ino ri mai ugo ni ta mai macio ri mahoragia mwaki umwe tu wa class A no ngari ino ina mithemba mingi muno ya miaki koguo aspect ino ya safety ni ndirenda kuga atirire tutire nayo na gicokia kiuri kiu giaku ni atirire nigetha mundu ahote gutwarithia ngari no kinye salama no coke salama aba umirore urore kana ngari yo ni road worthy gucoke urore kana we wina indo ciothe ingiguteithia hindi ria ungigia na mutino tondu o uguo tuiga ni urathi ugakora ngari ringi ni ya storera barabara nduri nginya na koni iria tuigaga na nikio thio ugakora andu maigite mahuti barabara na undu ucio ni undu serious tondu ringi ngari ingi ngikorete gukune guka na ni kugia mutino taru ungirora accident irekekire Mombasa Road ni lori ya storete barabara ndereba nake hihi ndikio kana ni kunoga kana ni kureba hau hari na mistake maita meri uyu wa lori yake storire barabara ri ndaronania he kindu kirugamite na ringi ni utuku mwena uyu ungi naguo ri twina ndereba ungi nake mwena uyu ungi nake hihi ni murebi kana kaundu kahana uguo so andu ni makorwo me safety conscious ndiramenyithio tutanacoka kuri we Newton tuthie mwe kwemwe kuri Martha Koome na no topic ino turaririria ndereti ino egie wongerereku wa mitino ya barabara challenge. It is a problem that has burdened our health system. We have lost breadwinners. We have lost family members, fathers, mothers, and children who have lost their livelihoods. And all this has adversely affected not only the seamless movement of people and goods across the country, but affected our economy as well. We note the risky road behavior, which includes speeding. We were asking one another during this festive season. We forget and throw caution in the air, forgetting that where we are going, if it is to celebrate this festive season in our rural homes or wherever we have booked our holidays, those destinations do not move. They are not a moving target, so that we speed away to catch up with them. So we are asking for collaboration. We are asking for awareness about our own safety when we set out to go for the festivities. So we are saying, for a seamless coordination, we need to work together, all of us in the justice sector agencies. We need to work with the public. We need to work with the civil societies, organizations, faith-based organizations, the private sector, and all the players to understand that we must observe road safety. We must observe the rule of law so as to avert traffic-related deaths and injuries and congestion during the festive season and beyond.
So we, as the NCAJ, while addressing the road carnage, realize that we cannot effectively discharge this responsibility alone. There is no one agency that can succeed, but we must all come together and in a collective commitment with all the Kenyans, including the duty bearers, do the following things that we have resolved to do. Number one, put in place elaborate and diverse measures to enhance road safety, prevent traffic-related deaths, because we realize that most of the times people are innocent in whatever they are doing, either as a pedestrian or sometimes as a driver, but someone else causes that accident. So we must all work together to ensure the smooth movement of persons and goods across the country during the festive season and beyond. We urge Kenyans to observe traffic rules and regulations to avert loss of lives and injuries, and also to reduce and eliminate traffic congestion. Motorists are particularly advised against overspeeding, drunk driving, and overlapping during this season and beyond. Kenyans are encouraged to report issues of concern using the toll-free numbers, which are well known, but I'll repeat them: 999 999 911 and 112. The command center is live 24 hours to receive any report, and the Inspector General of Police hereby confirms that. Number 3, we want to strengthen multi-agency collaboration, coordination, and information sharing for a unified and practical approach to enforcing traffic laws and regulations, and the overall administration of justice during the festive season and beyond. So we want, as number 4, to prioritize joint enforcement and visibility across the country, and especially in high-risk corridors, to handle traffic matters instantly during the festive season. What we want to assure Kenyans is we do not want to cut short their festivity. They will be handled expeditiously, and they will be able to proceed to their destinations. What this will entail is, among other things, we will deploy mobile courts using physical and electronic means as a deterrence and enforcement measure, with cross collaboration between the officers from the National Police Service, ODPP, the Judiciary, NTSA, Kenya Prison Service, EACC, and RSK. Those who will require legal representation will be accorded an opportunity and encouraged to reach out to their advocates within a reasonable time, and we will be sharing the links every day where the mobile traffic courts are operating, so that those who will be charged can quickly contact their lawyers and get online in those courts that are going to be handling these traffic offenses. Number 5, we will increase strategic deployment of roadblocks to intensify vehicle and motorbike inspection.
Kenyans are encouraged to ensure that their vehicles and motorbikes are roadworthy before traveling. Particular attention will also be paid to motorbikes violating traffic laws and regulations, including measures to streamline their operations, also not for now, but for posterity. Number 6, EACC, the Ethics and Anti-Corruption Commission, will deploy officers along major highways to monitor enforcement of traffic laws and deter corruption. We want to urge Kenyans not to pay any bribe whenever they are arrested for violating traffic laws and regulations. Moreover, there will be monitoring of human rights violations, because all this time, at the center of everything is the protection of the dignity of the human being and their human rights. Number 7, and this is where we call upon the media to be our partner, we want to increase sensitization to all Kenyans and all the other justice sector agencies, transport agencies, road agencies, health sector, the media and community, so that we can all increase preventive measures and avert the deaths associated with the traffic accidents. These numbers we have shared are alarming. They are a catastrophe. And it's a high time we all go together to see how we can eliminate traffic accidents. Number 8, we also support individual agencies to undertake their constitutional mandates related to the effective management of traffic and enforcement mechanisms. The health sector is encouraged to put in place standby ambulances for quick response. Number 9, we want to upskill public education, and for this we really want to thank the agencies who have been undertaking public sensitization, especially the National Police Service, with the NTSA, to sensitize the motorists, pedestrians, passengers on road safety and responsible conduct, particularly during this festive season when travel and associated risk are so high. Number 10, we call upon all the stakeholders to cooperate and engage with this issue of the road traffic accident by reporting where there are incidences that require the support of the law enforcement agencies, and to mobilize personnel and other resources to support the interventions lined up during this festive season. Lastly, we hope to sustain these engagements beyond even the festive season by working on legal, policy, and administrative reforms that are necessary for effective administration of justice related to traffic offenses. I thank you all for attending this press conference. Thank you so much. Unless my colleagues have anything to add.
Mĩario ya mũcirithania mũnene Martha Koome ĩgĩmaine na ũrĩa andũ mabatie gũkorwo makĩrora thĩinĩ wa kĩhinda gĩkĩ gĩa thigũkũ, na ngwĩciria ona athuri arĩa tũkĩrĩ nao ro ũndũ ũmwe na mwena ũrĩa ũngĩ timu ya Gathoni noyo ndereti twĩ nayo mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkwamba gũikĩria no tũracokereria tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya uge waku ndũgathiĩ kũraihu. Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikaiyukio kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro ya na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no cere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Fine Tune School of Music. Jorua shorutani wa kothi cia wini ta gukunya guitar, piano, violin, saxophone, drumming, DJing, dancing, voice coaching, music production, video production, photography, sound engineering na computer packages. Riu ni turakuhe mweke wa kwigwatira kothi ici na thogora mubashirire. Twina day na evening classes. We nawe muini tugakurecord audio na video ya gikiro kia iguru na thogora wa muhuko waku. We nawe muciari riu thukuru ihinge he mwana waku onake egwatire kothi ici. Uhoro makiria tuhurire thimu 0799001825 kana utusherere mwena wa Kiambu Town ugithie Duberi. We are more than just music. Watera rwimbo rwakwa rwa muhonia wa ngoro rweta skiza tune ya thimu yaku na ni uhuthu muno tondu no kuhinya *860*281# no ririkane Inoro TV nikuo muci wa aini othe. Murang'a County ehi ni mwehariirie ni miaka 10 ya guikarania guguthomithia ona gukenerera miaka 10 ya Inoro TV o tugikungwagira uthii wa na mbere wa kaunti ya Murang'a. 021 nyumbani, we are coming live. Tunyititwo baru na njira nene muno ni Murang'a County Government tugikurehera Gikuyu Festival. Nani says the Fiesta Girl, aka the Energy Queen. Tugakorwo nawe thĩinĩ wa tabarĩra ya mwĩgangaro o gũkũ Murang'a. Yes, ona ni DJ Smalls gakorwo ndi gũkũ Murang'a ni mweri 19 December. Eni tuma hau gũtware Mugithi Extravaganza na Gikuyu Festival. Ita MC waku Mugithi ũtangĩtigithia ugakorwo live umathaina cio utuko mpaka tukiringithirie nyimbo ni njorua citu ta Waithaka wa Jeni gutuire gukiaga Gathe wa Njeri Wanjiru wa Waya kuma wathie Kariuki wa Kiarutara, Henry wa Weru, Dennis Mutara, Ng'ethe Steve Jerothiga na Shiro Ann. Amemereke Inoro FM na Inoro TV ona one magakorwo kuo. Mwago, see you at Ihora Stadium.
riu twagithima tugaga kuri andu riu matakina thina na riu akorwo ni gutiri na thina tugaga tu encourageaga o mundu akaroragwo rita rimwe at least rita rimwe mweri na kirorwo ni ekwagirwo ni gukirorwo thakame kana irahura wega blood pressure kana ni arongerera weight tondu ni mwatumia ena nda ni agirwo agithie o uria mwana agikura ni agirwo ni gukorwo akiongerera weight. Atumia nio ituge itemi riao ritingihũthĩrĩrio makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ no matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ gaka ndĩrendia 150 harĩa hothe moko mao mahutia hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũra mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makĩrũmĩrĩra nginya Itanagira na Gathoni wa Jehia o muthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inooro ta 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Ngatho muno makiria mwiroreri na mwendi wa Inooro TV no tugithiete na mbere na tabarira ya uge waku muthenya wa umuthi haria hothe uratwirorera ani ngatho nginyagia we uratwandikira kuhitukira njira citiganite ni twakiuma guthikiriria mathako ome na nitugukorwo tukihutia ndeto yo ihinda ritire kunene no kwa ndagika no njitikiria nyambe nguthuke nginya kuria county-ini ya Nyeri tuigue uge wa aikari a Nyeri na Theuri. Urakenya mukira wega kuma county ya Nyeri muthenya umuthi tukirora uhoro wigi umenyeri marabara-ini makiria mahinda-ini maya mathiguku ni tuonete mitino ya ngari igithi na mbere na kuongerereka na andu magathi na mbere na gute mioyo yao tuko tukianeria na sako kana arugamiri a sako thiini wa county ya Nyeri magiture hihi ta sako ni maundu mariko maragika nigetha gutigirira ati matereba ao kana aria magikoragwo thiini wa sako yao matinakorwo magikiruka matho ma barabara mahinda-ini maya mathiguku thengi muno no nyende ugitamburukia wa bina marito na hiu kijire ni maundu mariku muragika ta sako gutigirira ati matereba aria mukoragwo mukirugamirira ni makorwo makigirira barabara-ini. Marito ajitagwo James Kahero the board member wa 2NK na ithuĩ ta board members nituete jukumu ya kuona ati ndereva citu nicianyihia mitino ya barabara na niciacagiria uhoro-ini ucio na ni input yao niturameria nitukwenda kumiona ya kuona uria ma reduce mitino ya barabara ukaiguithaniria kabitha ati uhoro wa barabara mitino gutengera ni magutiga na nitucokete tugatuma board members barabara-ini citu ciothe iria tuthiagira nigetha ngari citu ciothe tondu matingikirugamia ngari ciothe ta borithi citu ni mona ngari yothe yahitukira hau ni atuika checked na ni a ndereva ni etikira kwaria nao nigetha amere makauga mathina maria nao monete nigetha mathina macio tunyitanire akone ma barabara maria megimainie na barabara kona njuru kiki ni tukwira andu aria magiriire kuringana na uria kwina a lot of challenges especially gari nini pedestrian tondu riu matatu iri namba 4 wa mbere ni pedestrian wa keri ni kibikibi wa gatatu personal cars koguo ni turegeria kuhoya nginya andu a personal cars magerie at least uhoro wa kunyua njohi na gutwarithia ngari thirikari ni bangite kana NTSA ni bangite mikakati ira tugukorwo tugika thiini wa December so that ntu kuona ati gutire gutwarithia ngari unyuite njohi koguo no twende kwaji members of the public maicha ma mundu umwe ni very important na gutire mundu ono mutwagire uko tukirus but niturona tukirus andu ni undu wa careless driving na tugakiona atiriri mundu wothe ni agirire kumenyerera either ni mundu wi barabara
urathi na maguru either urathi na kibikibi either urathi na muithikiri ni wagirire kumenya rules cia barabara koguo ona inyu andu wa media no tukwenda mututeithiririe tugumona tuteithiriria ati andu othe mamenye what is road safety tondu road safety ni important hari everybody na ndingikwo ni mundu umwe ati ka tumitigire borithi ka tumitigire NTSA iyo ni jukumu ya kila mtu tondu rira wathie barabara you look right you look left you look right again ni wonania atiriri ni urarora maundu ngari ndingikuringa no ngithia barabara ukirite oro uguo uhoro wa guthii ukeragia na thimu ni mahitia manene muno thiini wa barabara koguo ni tukuhoya Kenyans kuringana na uria tuhana we are now 4000 and something na ku iguru andu ara makuite mwaka uyu koguo no tuhoe tugerie muno gutikage na ikuingi ni tondu carelessness ni muno wetumaga accident cioneke koguo we are to Kenyans to look after safety so that we can be safe all of us. Thank you very much. Thank you muno. No akigwira kuma kuri director wa NTSA hamwe na board member wa SACCO ya twinike akiuga matereba ni mathomithitio ha kuigana gutigirira ati ni maigirika riria makiri farfarine kuma go county ya Nyeri gicokia maro studio agetwo Theuri wa Mbogo. Egio o Theuri ni ndo wa report yo na ni mwake igwira nginyagia NTSA ona ni marera a Kenya ndithembe no tutifatie gute mioyo ya andu kwa ndake mwemwe tutanathi mwena uri ungi wi gathoni ungirora wega miario ya Martha Koome mucirithania munene ni maheana mawatho maria mafatie gukorwo makirumbirirwo kihinda giki gia thiguku kuringana inywe na matereba ingi ni ngio mefara mukumakinyiria ndomereri no atia kindu kia mbere kiria tugwika ona ndacoka wabici ni ngwaria na nene tukorwo na meeting na ndereba itu ndaigwa kwina igoti ria online nigetha tumenye uria tugwika nigetha tu follow the guidelines iria cie hau na kaingi ukoraga nginyagia ndereba metino ya matatu ndereba either ni overtake rori yoka maguthanira gatagati uhoro wigie thibidi kamwarutire speed governor ciekuo no riu kwina kindu gitagwo road rage ugakora ringi kwina jamu nene ndereba nake ni arenda gukinya kuria arathie mauga ni kuhaitha no ugakora kwina road rage ugakora ringi mundu ni munogu arenda gukinya kome ugakora kwina kiu kindu kiramusukuma over speed ukira limit. Okay, kwa ndagika imwe James rege no to summarize miario ya Martha Koome. Thank you bwana Gishimo. Gwiciria Martha Koome ni aria ciugo nyumo nacio na hindiria tura discuss uhoro wa road safety nitwaragi uhoro wa inya thiku ici ni hetwo gitio muno tondu ndionire nginya thukuru niyo riu iroiga riu na thiini wa barabara ri ni kuri na inya ciagirirwo icio tungihuthira icio inya ri barabara ni twaga mutino ona omwe ya mbere tumitaga engineering controls engineering controls ni haria engineering and infrastructure ni haria aria marathondeka barabara ku make sure kwina kindu kiretwo speed limits ogone town ni he speed ya gari ya ku reduce gari at that juncture ithi na speed yethi iyo ni engineering koguo no juria aria marathondeka barabara hau maturorere ya kere tumitaga enforcement na ni ario muno ni Martha Koome ohoro wa enforcement na oiga rita ri ni megukome macho side na gwiciria ri ndereba wothe uratwarithia ngari ni aheo caution ero kiruta ngari muci o make sure na road worthy na maundu mothe isawa ngari iyo ya gatatu ni education ni no tureka umuthi ukiriti awareness nigetha andu othe makorwo makimenya ni kurabatara mundu gukorwo akirora ya mwisho ni indo tutaga emergency response na nikio twina the first responders aria mafati gukorwo makidiru na undu ucio tungihota ku maintain ici wega ni twanina matino. Thank you muno. Haya tuthie mwena uria ungi wa studio kuri Gathoni no akigwira nginyagia miario ya Martha Koome na ningio ya ataramu aria we nao ona no megukorwo makihutia ndeto eno Gathoni.
Thengio muno Gĩchimo, na nĩ tũgũkorwo tũkĩigua kuma kũrĩo na makĩria tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũraigua ũhoro wa ũmenyereri barabara-inĩ ti kaingĩ tũiguaga ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa makoragwo na Miriam, reke nyambĩrĩrie nawe na ona kumana na mĩario ya Martha Koome, hihi ũhoro wa first aid tokorwo ũkĩrĩ o kũu thĩinĩ wa mĩario ĩyo no tũrĩ ta a Kenya tũkoragwo tũhĩmbĩrĩtio ũndũ ũcio wa andũ aya gũtangĩkĩra mĩtino arĩa mena ũmenyo, ti aya mokaga gũteithio, arĩa mena ũmenyo. Reke njuge kũringana na niĩ rĩ, nĩ nyonaga ta kaũndũ kau tũkapuuzaga, tugakorwo ona ithuĩ enyewe ona tũtekũrora thirikari, ona tũtekũrora ũcio ũngĩ rĩ, nĩ tũrĩ na thimũ. Ihinda rĩrĩ andũ aingĩ nĩ marĩ na thimũ cina maũhoti maingĩ, tugakorwo atĩ nĩ tũrekĩrĩra maũndũ matarĩ na bata mũno gũkĩra marĩa mangĩtũteithia. Nĩ tondũ thimũ-inĩ ĩyo yaku rĩ, nĩ ĩrĩ na app ũngĩhota gũthoma ũhoro wa first aid na ũrĩa ũngĩteithia mũndũ na ũrĩa kũngĩgĩa thĩna ũyũ na ũyũ ũngĩ ũngĩhota gwĩka atĩ gũteithia. Tugakorerera atĩ ti andũ aingĩ mahĩmbĩirio ũhoro ũcio, no nokorwo nĩ tũteng'eraga mũno hĩndĩ ĩrĩa tũrenda gũthiĩ gũteithia rĩ, tũtikoragwo na ũgĩrĩru ũcio, na hĩndĩ ĩyo mũtino ũcio wahanĩka rĩ, wehera rĩ, tũcokaga hau tuma. Tũtiendaga gũkinya ikinya na mbere tuge atĩrĩrĩ, na tondũ haha nĩ hagĩa mehia maya rĩ, kana nĩ hagĩa gaũndũ gaka kahĩngĩcana rĩ, ingĩka atĩa nĩgetha rũciũ mehia maya matikanecokere. Rĩu kũringana na niĩ nĩ ndĩrona tũtikinyanĩirie harĩa twagĩrĩire gũkorwo tũrĩ. Na Milka, ũgwati wa gũkorwo tũtahĩmbĩrĩtie maũndũ wa mbere niĩ njoyi ikinya rĩa gũthoma na kũgerera thimũ yakwa, kana ona thirikari hihi gũkorwo igĩtigĩrĩra atĩ gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩathomithio kũrĩa macukuru-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa twaga gwĩka ũguo tũreiga ũgwati nĩ ũhana atĩa? Hĩndĩ ĩrĩa twaga kũhĩmbĩria ũhoro wa training, hĩndĩ ĩrĩa ciatangathwo andũ mathome, kana twaga kwĩmbũtha kũingĩra thĩinĩ wa internet tũthome tũgĩe na ũgĩ ũcio rĩ, twĩna ũgwati mũnene. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, taguo na wĩ gwaku kana ndĩ gwakwa, harĩ o maũndũ marĩa matũkoraga. Rĩngĩ no kũgĩe na mwaki, rĩngĩ no ũkore nĩ kwagĩa, rĩngĩ mwana nĩ aitwo kana we nĩ waitwo na ndũrĩ na gĩthomo kĩu, nĩ ũgũte muoyo wa mũndũ ũcio, tondũ ko nĩ uma na gĩthomo kĩu nĩ ũngĩhotire kũhonokia muoyo wa mũndũ ũcio. Haya, ũndũ ũngĩ, rĩngĩ mũndũ nĩ etemire kana rĩngĩ nĩ aunĩkire, he ũrĩa ũngĩhota kũmũhandle wĩna gĩthomo kĩu, no ũtarĩ na gĩthomo kĩu ũgũkora tũgĩire na mathĩna maingĩ, nĩ ũteire muoyo, nĩ ũkorire rĩngĩ tondũ nĩ ũremirwo kũmũthaitĩra, ũndũ ũcio ũnenehire mũno, nona rĩngĩ ũgakinya ona wathiĩ thibitarĩ, ũndũ ũcio nĩ ũnenehire, yani uma ũndũ ũngĩhotire gũthaitĩra no nĩ ũtuĩkire kĩrĩma. Rĩu no twĩkore na mogwati maingĩ mũno. Na hĩndĩ ĩrĩa tuge ta rĩu kwagĩa na mĩtino ya barabara, hihi no tũtarĩrie ingĩkinya handũ ngore ta rĩngĩ mũndũ ũraura mũno, mũndũ ũraura thakame mũno, hihi mũndũ wĩitĩtwo kana hihi mũndũ ũtararia, ngũmenya atĩa ngwambĩrĩria nao? Okay, hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ mũtino-inĩ, reke nyambie wauga mũndũ ũraura na mũndũ ũkirĩte na mũndũ ũraitwo. Okay, ũkwamba gũthiĩ harĩ ũrĩa ũraitwo, tondũ ũrĩa arageria gwetha rĩera, nona already nĩ mũhinge, ũkwamba kũhonokia ũyũ ũretha rĩera, wambe ũmũhonoki, tondũ ũrĩa nona nĩ aragũkaĩra. Haya, ũcoke ũthiĩ harĩ ũrĩa ũkirĩte, rĩu ũkĩrore the respond yake, tondũ ndũngĩkĩamba kũrekererio na nĩwona biũ nĩ mũite, tondũ nĩ wona rĩu ũkwamba kũhonokia ũcio, ũcoke ũthiĩ harĩ ũrĩa ũkirĩte, tondũ ũrĩa ũrakaya nĩ ũrona nĩ arabreed, rĩu ũthiĩ ũkũmathiĩ na time, wambi na ũyũ itwaitĩtwo wambe ũmũhonokie. Haya, ũkĩmũteithie, ũcoke ũthiĩ harĩ ũcio ũngĩ ũkirĩte, ũrore condition yake ũrĩa hana, ũrore ũteithio ũrĩa ũngĩmũteithia, ũcoke ũthiĩ harĩ ũrĩa ũrabreed nake ũmũteithie. Na Miriam, tarĩu mũndũ no akinya handũ he na mũtino na ũkore tuge mũndũ nĩ aretia maĩ, mũndũ nĩ arauga he kĩndũ gĩa kũrĩa, mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo akĩrora mũndũ ũcio na njĩra ihana atĩa? Reke njuge nĩ twa-advisaga ndũkahe mũndũ kĩndũ thaa icio, nĩ tondũ kũringana na mwĩrĩ wake rĩ, ndũramenya agũthĩtwo ha kana kũringana na injuries iria enacio, ũguo nĩ twa-avoidaga mũno kũmũhe kĩndũ.
kono kuhotekeri akinye thibitari ri ndagitari niwe wina uhoti wa gukwira nikio kumuhe na nikio tekumuhe kuringana na uria ekumurora na amenye majiraha make. Na tuge ni kwagia na mutino handu na andu aria mauma ho ni marenda kuhurira tari winywe thimu. Hihi kuringana na inywe ni information ya muthemba uriku mwendaga kuma kuri uria wona mutino ucio kihanika nigetha mumenye uria mugwibanga? Ni twendaga muno kumenya kana ni hari na andu ni andu aigana nigetha ona ngiuma ofici-ini kana ngiuma gwakwa mucii tondu ringi ngwitwo ndi mucii ngorwo ngihariria kuringana na indo iria ngukua. Na ni twendaga muno ningi kumenya kuringana ni ngari ihana atia, ni ngari ya mukui wa andu, ni ngari ya maguta, nigetha ngiuma mucii ni ngukorwo ndi cautious ngakimenya okorwo ni ngari ya maguta ikugwite ngagikorwo ndagi inform aria the right people aria tugugikinyanira nao hau in case tondu ni wakimenya tari kungikigia mutino ta ucio wa ngari twanona andu makihia, angi ni mathire gutaha maguta, angi ni mekire atia. Riu ni twendaga tungiona ka information kau ukunjira ni ngari cigana, ni ngari ihana atia, ni ya abiria, ni ya rori, ni atia, ni andu igana maumiite undu ta ucio. Na ni mugutariria uhoro wigi tari uria tuhingaga bara na tugakorwo hingira nginya ngari iria ciagiriirwo gukorwo cigioka gututeithia. Ni maundu mariku mangi twagirirwo gukorwo tugieka hau haria harigiciirie mutino nigetha tuhuthie maundu? Ni ngugite hau kabere ati ndi tubatie kwehera ni tondu hindi twa crowd hau farari ona hena possibility ya kugia mutino ungi ni tondu ni twa block fara na ithuothe tuihuririire haria fara. Uguo ni tubatie kwehera na tukieherie indo iria cifara, no tutigakieherie ningi indo iria cirakibatarana ni andu aria mabatarite gutwiria uhoro wa accident teo, tutikeherie nduthi io, tutikeherie ki, no indo ta mahiga na kindu kiria kingikigiria ati ngari ino turende tuteithie gukua murwaru uyu wehereri icio no tweherie. Na Milka tukiaririria uhoro wigie ona ithwe twita muingi gukorwo na nyota wa guthoma maundu megie first aid. Githomo giki tiga tuge kugerera nenda cia ukinyaniria na mitambo ya kiriu ri ni githomo accessible kuri mundu wothe ungienda kana hihi twagaga guthoma tondu wa mbere tutiwe tuguthie kuna taringi ni kiri marihi maiguru? Okay, githomo giki kuri aria mena nyota githomo giki gikuo na githa even onoko ti ngenda-ini githomo giki gikuo tari utagwitu haria office itu haria Ngarariga mwena wa Limuru ni tukorwo na training ici ta mwaka ni tukoragwo na ta maita matatu. Uguo hindi ria turathoma turoka gutrain uhoro wa first aid ni twikiraga imenyithia andu mamenye ni kurathomwo kundu ta makanitha-ini, tugathi tugatangatha andu meyumirie moke mathome na makirio na githomo giki gitire na goro giki gia first aid gitire na goro aca gitire na goro. Uguo andu mathome andu mathome nginya macukuru-ini ciana citu nginya turia tunini muno ona o mathome. Na hindi wa tariria ati mukoragwo mukiruta imenyithia ni muonaga andu makiyumiria kwa wingi na tariu nikigitindikagiriria mundu umwe aumire na ucio ungi ndagoke? Okay, hindi ria twatangatha ni tuonaga namba nene ndiyumiragia ndikiwe kana ni gwitigira metigiraga ringi ni uria ringi monaga ringi ni wathoma uria ringi tumiraga bara guteithia andu ndikiwe kana niguo metigiraga riu makiona ringi ndithiaga tondu reke njuge ringi ta first aid ko ihana tari ni passion ni undu wi thiini waku guteithia ringi ugakora mundu ucio ringi ona ndari na murigo ucio, yani ti undu wi thiini wake. Ringi ugakora no ringi ni athoma no undu ucio nduri thiini wake. Ringi wamwita ringi ni kwagia na mutino to ucio ringi ni wamwita ukaundeithie ukona ndarenda nukona undu ucio nduri thiini wake. Riu ta first rinyona ni ta wambe ni wathoma witikire undu ucio no ukuwe wega. Thank you muno Milka. Undu mwena Miriam na no tugukorwo tukiaririria uhoro wigie mogwati mangi maingi maria mangiyumiria hindi no andu marakungwira tiga mitino ya farafara. Twambe twikirie tutemero matamo ma mohoro turacokereria ino ni tafarira ya uge waku.
This festive season, experience two worlds, one journey. From the vibrant streets of Kuala Lumpur to the modern charm of Singapore. Because the best adventures connect culture, flavors and moments that live far beyond the holiday. From just $2,200 per person sharing, enjoy 4 nights in Kuala Lumpur and 3 nights in Singapore. A fusion of tradition, culture and wonder. Celebrate the season in color, culture and connection. View Travel. Moments that matter, memories that last. Thika Institute of Business Studies tugaroraga kiria wendete tugagitua wira wina uhigiriru wina kiroto gia kuhonokia mioyo. Health Sciences niyo kothi yaku. Ni urenda gutuika mugambo rathikiririo thi yothe. Journalism ni iragwita. Ni wendete gucera na gutungata. Eka hospitality na tourism. Agirithia thi ya kiriu na IT. Uthondeke mitindo ya kiriu na fashion design. Gemiendo na cosmetology na beauty. Tuika mutongoria na kothi cia business. Thondeka rucio rwega na kothi cia engineering. Na nituthomithagia nginya driving. Wiyandikithie o riu. Tibbs College, the highway to future success. Haro, kaweko. Wahedu. Ndi handu mugunda-ini muirige. Ndi ha makutano-ini ma Mwea Junction. Farafara-ini nene ya Keno Marua Highway. Reke njoke be. My boy. Woko negwa Suluhu Land Limited. Daika ithano tu kuma makutano ma Mwea Town. Mugondo yore utinagitio 50 by 100. Ina yore negiri magana matatu ma 95 peke yake. Viti mare area maere emaria neighbor yarea urure area. Torera thimu namba 0724 582 582. Kana utucerera wabici-inĩ citũ Royal Town Greek Towers 5th floor. Snack time! I brought the macaroni. This festive season, let your kids make merry with some kids entertainment on View Sasa. And it's lots of fun. From hummingbird tales to the DIY episode in Bumblebees. I love my slime. And some farming lessons in Little Farmers. What's black pepper in Uganda? Kamulali or Mudagavu? What? To the action-packed Kong Kong land. Oh yes! Watch these plus many more kids content only on View Sasa. Maria tukuhaririirie inoro miaraho. Andu 10 gukua mutino-ini wa farafara mwena wa Tebena County-ini ya Homa Bay. Ngamira 14 gukua thutha wa kuguthwo ni rori barabara-ini ya guthie Namanga. Na andu marina wathe Nyandarua kuheana mawoni ma ndereti ya kurumbuiya aria marina autism. Ni twacokereria ni ngatho mwiroreri ni guthie na mbere na guikarania na ithwe na reke njokererie nawe Miriam twariririe uhoro wigie mogwati mangi maria mangiyumiria hindi iria andu me kundu kwa wingi na makiria mambura-ini ma mathiguku. Okay, mambura-ini maya ma thiguku ni tukoretwo tukiona gukigia na mitino na maingi ikonanagia na ciana. Ni tondu ni turakimenya ni hindi ya ikeno, ni turamenya ni hindi turenda guthi kuruga na gwika atia. Tugakorerera ni tukwendete gutwara ciana citu ithi ikeno-ini, ni tukimatwarire swimming pool na kuria kungi na misuha-ini no ya gugithiuruka merry-go round na ndui. Ni ingihoya tukoragwo twina wigiririki. Reke tutige kureka ciana ici cithie cie wika. Ni tondu ni turona ni kuri andu ciana irathie gukagia mitino mwana ni ya drownire ni tuthire ni turathondeka muti wa Christmas kwirina na twana ni turathaka na tuma tu twa kugemia muti ni ameririe ni tukiri na indo cia thitima nyumba mwana ni onire TV ni yahora ni athie guthondeka ugakora ringi ni aguthwo ni thitima. Uguo ni twagiriirwo gukorwo na wigiririki muingi muno ona hindi ria turaruga hindi o turakienda gukena na gukunguira uhoro ucio wa kuruga tukorwo tukimenyerera muno ciana citu ni tondu hindi yo turakiruga
na ono makĩrĩ ona ikeno ciao na nĩ mogĩa space maita maingĩ twagĩthiĩ gĩcagi-inĩ andũ aingĩ arĩa maikaraga gũkũ mataũni-inĩ tũikaraga tũnyũmba tũnini rĩu magĩthiĩ kũrĩa gĩcagi-inĩ nĩ makĩrĩ na space nene ya gũthaka koguo nĩ megũtengerania na meke atĩa ũguo tũkorwo na wĩigĩrĩrĩki mũnene mũno wa kũrora ciana citũ. Na Milka tiga ciana nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora nĩgetha tũtigakorwo tũkire gũkena twacoka kwagĩa na mĩtino? Okay, maũndũ marĩa tũbatiĩ kũrora mahinda-inĩ maya ma thigũkũ makĩria nĩ tũgũkĩruga, tũkũrĩa, reke tũrĩe na mũtugo mwega ĩrĩa ĩtagwo table manners. Nĩ ũkora mũndũ nĩ arĩire ihenya na mũkoroko atuĩka nĩ aitwo, ũguo tũrĩe wega na wĩigĩrĩrĩki nĩyo ĩtagwo table manners. Tũrĩe wega tondũ ũkoraga the moment rĩngĩ nĩ wonire nyama, nĩ wonire chapo, ũrenda kũrĩa ihenya tondũ nĩ ũrona nĩ njega, ũguo tũrĩe wega tũtikagĩe na incident ta cia gũitwo nĩyo twĩtaga choking, na rĩngĩ nona hatirĩ rĩngĩ na mũndũ wa gũgũteithia. Na ta ngari-inĩ nĩ tuonaga na nĩ ngari-inĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo na first aid kit. Hihi no tũtarĩrie thĩinĩ wa kana ona ta mĩciĩ first aid kit yagĩrĩirwo gũkorwo na kĩ na kĩ cia gũteithĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa kũngĩgĩa na mũtino? Okay, first aid kit nĩ bataire gũkorwo number 1 elastoplast nĩko karembeko rĩngĩ nĩ watinio karĩa ũbataire kwĩyoha nako. Nĩ tũbataire gũkorwo na surgical spirit ĩrĩa rĩngĩ nĩ ũtĩrwo nĩ ũndũ wa gũthambia kĩronda kĩu. Second, nĩ tũgũbatiĩ gũkorwo na triangular bandage rĩngĩ mwĩ ngari-inĩ mũndũ rĩngĩ ũrĩa waumia rĩngĩ no ũsuspect na fracture rĩngĩ nĩ ta guoko, nĩ ũgũbatara kuoha guoko kũu nĩguo ũkũmenyerere nginya gũkinya thibitarĩ-inĩ. Ũguo first aid kit nĩ bataire gũkorwo na magathĩ tondũ rĩngĩ nona rĩngĩ nĩ ũtemirwo na rĩngĩ watemũha nĩ ũgũbatara gũthereria kĩronda kĩu ũgĩtini wega na magathĩ nĩguo ũhote kuona kĩronda kĩu wega. Miriam, na rĩu nĩ gũtiriha tũratiriha first aid kit yo tuge nĩ ndaikara tuge ona mwaka ndikĩrĩ ndakorwo na bata wa kũhũthĩra, twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmĩrora kana kũ-refresh indo icio thutha wa ihinda rĩigana atĩa? Reke tuge nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmĩrora na mũno mũciĩ-inĩ nĩ tũnegretaga ũndũ ũyũ tũgakorwo atĩ twĩ na mũciĩ no tũtirĩ na first aid kit. Nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ na first aid kit, ũcoke ũmĩige handũ harĩa ĩngĩkinyĩrwo nĩ mũndũ o wothe. Ndigakĩmĩige bedroom na mwana wakwa ndegĩkĩmĩ access bedroom kana handũ hangĩ igũrũ atangĩgĩkinyĩra, tũmĩige handũ ĩngĩkinyĩrĩka na ũkamĩkaga sure. Reke twĩhe o wiki kana o mweri nĩ tondũ rĩngĩ nĩ ndĩrakĩrutĩte karembeko ndinagacokia. Reke ndorage o mweri o wiki frequently mũno nĩgetha ngamĩkaga sure first aid kit yakwa yothe ĩna indo ciothe iria yabatarana. Miriam, ciugo ciaku cia mũico? Ciugo ciakwa cia mũico nĩ nguga nĩ twagĩrĩirwo kwĩmenyerera mũno. Nĩ tũrate mĩoyo mĩingĩ mũno hĩndĩ ya mambura na nĩ tũrabatara mĩoyo ĩno itũ Januari. Reke tũtigage gũtengera nĩ ũndũ wa mweri ũmwe tũgate muoyo nĩ ũndũ wa kaũndũ kanini. Okorwo nĩ tũkwenda gũthiĩ mĩciĩ na nĩ tũkwenda gwĩka maũndũ mau mangĩ o ũrĩa ngugĩte hau kabere, reke twĩharĩrie ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, twage kũhanyũka na twage gũkorwo na maũndũ mau ma gũtũtengeria. Thengiũ. Milka, nawe ũgũtũhingĩra na gũtwĩra atĩa? Na nĩ ngũhinga na kuga mahinda-inĩ maya ma mambura nĩ uge wakwa ũrĩa njugĩte ndĩrauga reke tũkorwo ndĩramĩkĩrĩte handũ ndĩrandĩkĩte diary-inĩ yakwa #0 goal accident, gũtigakorwo na any accident. Ũguo nĩguo ingĩhoya na andũ othe memenyerere biũ. Thengiũ mũno Milka, ũndũ ũmwe na Miriam nĩ gũkorwo mũgĩtũhe gĩthomo kĩega mũno kĩgiĩ ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na mogwati. Kwa ihinda rĩrĩ reke Thengio muno nĩ ndĩrakũnyita na njĩra njega ndĩ gũkũ mwena wa gĩcũa-inĩ kaunti ĩno ya Mombatha na kũrĩa tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩmũrĩka maũndũ megiĩ ũmenyereri barabara-inĩ, na reke tũthikĩrĩrie uge wa amwe araikaria gũkũ nĩgetha magĩtwĩre amwe nĩ anyiti itemi thĩinĩ wa rũhonge rwa ũkui, magĩtwĩre rĩngĩ mĩbangĩte atĩa thĩinĩ wa kĩhinda gĩkĩ kana mambura maya ma Kirithimathi na mwaka mwerũ. Ndikwenda gũte mahinda, njoo utatueleza jina alafu utatueleza labda unafanya kazi gani na ni vipi ambavyo umejiandaa
Jina naitwa Victor Tieno Piata. Msimu ya Krismasi chenye inasababisha ajali inakuwa mingi sana. Tunaweza kusema magari pia inakuwa mingi barabarani. Na barabara zetu ni ndogo. Utapata magari ndogo wakati wa Christmas kama saa hii, wako wengi wanawahi kwenda sikukuu nyumbani. Na matrela na manini, hizo ndo zinasababisha accidents sana sana. Sasa utapata gari inaenda long distance kama Busia, imetoka hapa saa 9. Kufika hapo Mariakani napata jam imefunga mpaka wanashinda hapa hata mpaka saa 6 za usiku. Huyu driver pia anachoka, hata kama wako wawili wanachoka. Sasa upande wa serikali wangetuangalia hizi barabara zetu hizi barabara zetu zingeangaliwa sana sana, iwe ya barabara ya Mombasa Nairobi. Hii barabara ya Mombasa Nairobi huwa kuna jam sana, ndio inasababisha ajali mingi hiyo. Kwa majina naitwa John Marupia, na hizi ajali zinasababishwa na speed. Unajua unataka kuwai upate pesa ile uende return, so fatigue na speed kwa barabara, kila mtu anataka kuwai, hiyo ndio inasababisha speed. Labda wito wako ni gani kwa madereva ili kupunguza hizi ajali? Kwa madereva, kwanza ukisikia mwili wako labda uko na fatigue, overwork your body, kwanza ni relax. 2, wacheni kutumia vitu vingi kwa barabara, mnajidanganya. Kama sijui unakula miraa, usilale, sijui energy 3, hiyo una overwork your body. Hata hizo ajali nyingi zinatokaga tu ghafla kwa dereva because mwili pia inakataa kureact. So one thing, wewe kama dereva, sikiza mwili wako na uzingatie sheria barabara. Only 2 things, sheria barabara and your body. Vile nasema, kama umechoka acha na gari. 2, wamiliki wa mabasi ni rush tunajua, lakini wale mechanics, wale ambao wako garage, please msiwapeleke mbio. Wakisema gari haiwezi, nunua hichi kitu, nunua. Sababu hizi ajali zingine pia si dereva, ni breki imekataa. Kwa sababu umefika Mombasa, umefika Nairobi, umeambiwa rudi mahali umetoka. Kwa sababu gani? Watu ni wengi na gari jienda garage. Kwa majina naitwa Justin Okenya. Overspeeding. Kitu kingine ni kupiga return. Kwa vile tunajua huu msimu wa Krismasi kazi iko mingi, abiria ni wengi. Tajiri anakuambia peleka gari Busia, rudi Mombasa na urudi. Labda umepata jamu kidogo kama vile mwenzangu umesema kuna jamu, ukarelax kidogo ukachelewa. Sasa ile kuokoa muda, dereva anabidi harakishe afike ile station ya kwanza na arudi. Hiyo kitu huchangia sana accident kwa barabara. Thengio muno hocio ni uge wa amwe aikari a kaunti no ya Mombatha magitwira uge wao iguru rigi umenyereri guku barabara-ini muno makiria mahinda-ini ma mambura hindi no twerekeire mambura ma Kirithimathi na mwaka mweru. Ndire na mangi gucokia mwaro na kuri we studio handu-ini ha Inoro TV kuma guku gicwa-ini kaunti ya Mombatha. Nie njitagwo Francis Madi. Thegio Made kuma kuria kaunti-ini ya Mombatha, na no wakeigua nginyanagia uhoro ukigie Newton ngari ya kinya kuratuika kwi kambuni kana sako ciraga mundu gira andu angi Naikuru ki ugakora ndereba wa mbere ni muno. Tatwire ni maundu mariku riu macungagiriria mitino teno mungiaga kumarora? Kindu kia mbere twita service providers turi ithuothe eke tumenyerere madereba itu tondu dereba akwira ni munogu tukamuringiririe ningi gutwara andu na arakwira ni munogu eke ambe ahuruke riria agukwira ni ndi sawa njikirira andu. That's the right time to do it. No dereba akwira mwiri nduri mwega tigana nayo kana ukihe ngari iyo dereba ungi. Na ni huthu guikara mugicenjanagia matereba to kwihingo. Ndaiguite kwari na mendekithia megie ndereba he mathaa maria abatie gukorwo agitwarithia ngari na nigetha magagicenjania kona kahinda ga gukoma. No riu wonaga ona ugithie na matatu ukaigua ndereba akiuga ndetirifo ya keri na no gucoka ya gatatu. Kwina ndereba metagwo relievers. Riu reliever ta thaa ici riria kwina rush koraga ndereba agathie round imwe akaheana ngari nigetha uyu ungi athie ri agakorwo ni ahuruka hanini uyu nake acoka akaheana uguo nigetha tuka reduce fatigue
Okay. Na tugakora ndereba soba agitwarithia ngari iyo. Na korwe James ndikiwe auge waku ne kurekereria turarekereria na hihi retana riaku kuri Kenya muno makiria kihinda giki gia thiguku ni toigwa ginya ikaria kuria Mombatha makiuga ati rora ngari wega tiga guthie nayo ukimenyaga hena gacume tari. Thank you bona Gishimo. Tukugite na no gucokera ati mawatho maria twina mufururi uyu ni maingi magutugitira. Na ni ndirakenio muno ni andu tondu ni ndirona gutire mundu toi uria tubatie gwika. Riu uthia ukeyuria kiuria kia accident kiumaga ku. If all of us we know undu uria tubatie gwika. No ni urathi ugakora ni kugira na accident. Na ni njuga ngoiga mundu uria ukozaga accident mostly ni mundu uria most experienced. Na ona andu aingi turuzaga ni aria most experienced. Tondu uria mundu aratuika thiaga akamenyera akagia na kamenyeri karia na agia na kamenyeri kau riu ngi ugathirwo ugakora dramatic cautions. Tondu ni hinya muno ugakora ngari ya rana yandikitwo R ikikoza accident. Andu aria makozaga accident wigua ni mundu ina experience ya miaka 10 miaka 15 no cio no uraigua no wakoza accident. Undu uria turenda kwira experienced drivers ni atiriri o muthenya hane ndagitari. Ndagitari akoragwo hana atiri mwana Gicimo. Ndagitari na gikoro oi uria agirwo go treat no nginya acoke notini athie arore uria abatie gwika. Gutiri ndagitari utacoka notini na no gwenda kwira matereba itu. Ona muthenya ona ko wina miaka 10 experience every day tuone muthenya waku wa mbere utwarithia ngari. Uria ungikorwo wi careful ugitwarithia ngari utwarithie ngari na uigiririki mwega na umenyereri mwega na umenye ati wihokeirwo mioyo irio ubatie kumiruta hari uramiruta umitware hari uramitwara. Koguo utige kuona obia tondu problem nyingi ya matereba ni ndonaga uyu akuwite onaga uria atakuwite. Koguo akoragwo agikira mathabu uria atari nake handu habio ni uyu enake. So ikorwo kiria gitu ni atiriri aya nguwite ni ndenda kumukinyia kuria marathi. So that's number 1. Na twahota gukorwo ithuothe tuga ni safety conscious. Twahota ithuothe gukorwo twi safety conscious ri ni tukuhota kwigitira kuri mitino na maundu macio mangi. Oguo my other colleagues maria ri mitino to ya farafara turona mitino engi na hindi yo yothe andu manakena ri sama muno ringi ni uthiago ugatunya mundu ringi hakiri hanini kana gukena ugatunya andu hakiri hanini. Koguo ni no go call upon everybody, parents, ciana yani parents na aria mararora ciana na ona ciari acio enyewe o haria hothe mundu aria korwo safety conscious. Ogo ni ciana ciaku ogo ni toguo madam Emily Koiga ona wa matwara swimming pool iyo rora ciana icio na okorwo nduri na njira ya ndui uria magirirwo guthaitirwo o make sure how mari he mundu ungihota kumahonokia kungigia mutino. Na andu ni mararega muno guthoma uhoro wigie safety measures toria toigwa mwena uri wa studio niki undu uyu tarauma andu-ini ona meto open camp na ringi ona ni afure. Gwiciria problem nene muno ya Kenyans ni ati we are more reactive rather than proactive. Reactive ni kuga atiriri ungienda Kenyans meke undu ekike mutino gikike riu mutino ngikika riu wire andu through mutino riu no nginya muthome kia hinya andu riu ni merehaga. No in most cases ithu tutengeraga gwatuka ati andu matirenda guthoma marenda riria kiundu gikikire niguo mareka atia marathoma na riao. No ningukena muno tondu bururi-ini witu hindi ria mawatho ma safety mathondekirwo ri mostly mathondekagirwo factories ona ungithoma hari iguru metagwo factory acts tondu factory nicio mathondekagirwo. No ngithi factories nyingi OSHA ni andu ni matrainitwo first aid na matrainitwo ta fire marshals ni matrainitwo maundu ta macio tondu factories ni irarumirira watho. No rugo ku muingi-ini ri muingi ni gutire ni horere ndirahoya ni atiriri tondu doci ni registered very many organization aria me providers ya go train maundu ma life skill
St John ni amwe ithu company itu netwikaga uguo selling product and services netwikaga training icio na undu ringi hoya ni ati andu metekere gutuhingurira nafasi na ogo ne makanitha-ini na kuria kungi nigetha andu aya matrainwo na nigetha makorwo me knowledgeable. Ciugo ciaku cia muthia muno makiria second thate. Ni ingienda kumenyithia watu wote, wacha niongee Kiswahili ndio hii information ifikie kila mtu. Ukiwa una travel kwa saa hii, kuwa cautious, very cautious. Ukisikia mwili yako haiko sawa, tafadhali postpone safari. Ndio tusikue na casualties mingi. We try and prevent it ourselves. Okay, thank you muno makiria second ithano. Nini ngoda wa mbere gucokia ngatho ni tondu wa that opportunity. Na njoke ngeithie muno andu aria turutithanagia wira kuri Tripod na ngeithie bado athuri mekunjirite ndimageithia maigwa ni ndiroka twikaraga nao kuria Ruiru na kuria ngithomaga church na ndimendikithirie thiguku njega na mwaka mweru wina umithio. Ni my sound bite ni think safety, act safety, safety to be safe. Nigetha ukorwo wi safe no nginya u think safely na action yaku ikorwo wi safe. So for you to be safe, if everybody thinks safely, act safely, we shall all be safe. Okay. Thank you muno James, thank you muno Newton ni undu wa kahinda kanyu guku kwa Inoro TV na ngukihoko nawe mwiroreri ni wagikorwo githoma maundu mere matatu kihinda giki gia thiguku reke gitigakorwo gikihinda kia maithori no gikorwo gikihinda gia gukena na gukenanira ithuothe turi hamwe tugukinyia hau tabarira ya uge waku na niyo ya muthia ya muthenya wa mwambiririo ya mwaka uyu no muthenya wa rucio ni ugagikorwo na mucoki guthii uguo nginyagia muthenya wa gatano ga kiumia giki ni retawa riakwa njitagwo Gicimo Joseph ugie na miarahoko mega na kiumia kirathime. Thank you muno Gicimo na ithe mukiro yoge wa studio tumana Miriam Mwaithira odumwe na Milka Wangui aya ni akuma gikundi gia guthaitira mitino gia St John Ambulance kuma Limuru kuria kaunti ya Kiambu ni ngatho mwiroreri na togwo Gicimo agotariria tafarira ya uge waku ya muthenya wa mwambiririo umuthe niguo gukorwo ri muthenya wa muthiano no tugacemania nawe muthenya wa gatatu kana Wednesday tugithie na mbere na kuhinga nigetha ona ithuĩ tukiingire thiini wa mambura ni njitagwo Gathani Wanjihia ndirakwendithiria miaraho miega Kate Muthoni ni aroka na mohoro ma Inoro miaraho.